waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, Yawe, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, ametenda, Yawe, ametenda, ametenda, tena amefanya, amefanya, amefanya,
ametenda tena, hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako, hata ndimi elfu hazitoshi kamwe kukusifu kweli kwa matendo yako. Amefanya, amefanya, amefanya tena, amefanya, amefanya, amefanya tena, ametenda, ametenda, ametenda tena, ametenda, ametenda, ametenda tena, amefanya, amefanya, amefanya tena, ametenda, a miracle today.
You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. This is what we declare this morning, Father. You are Yahweh, and there is none like you are, Almighty God. Thank you for your mercies and your love, O Jehovah, Lord. Thank you for who you are into our lives, O Father. Thank you for your provision, O God. Thank you, Father, for what you have provided unto us. There is none to be compared unto you, Jehovah, Lord. This morning we adore your name. This morning, O Father, we worship you, Jehovah, Father. Before you, God, we are humbled as we worship your name, O God, as we magnify that name, O Father, that name that is above every other name. We worship you, O Jehovah, Lord.
Adonai is your name. Ebenezer is your name. There is none who is like you, God. There is none, oh God, who is to compare unto you. There is none, oh God, who can be compared unto you, oh Father. Your doings, oh God, cannot be compared to human, oh God. Alone, Jehovah Father, what you does, oh Lord, there is no man who can do, God. What you opens, oh Father, there is no door that you opens, oh God, that man can shut, oh God. We worship you this morning. We glorify you this morning. Oh Jehovah El Shaddai, what we call upon you, God, what we ask from you, Father, it is your favor, it is your Spirit, oh God, that He may guide us through, Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus. May you be with us, oh Lord. May you show us the way in the mighty name of Jesus. This morning and this day, as we are starting this service, oh Lord, we welcome your presence in the mighty name of Jesus. The power of healing, oh God, we welcome it in this house, oh Father. Whoever may get in here sick, may he be healed, may she be healed with your mighty hand in the mighty name of Jesus. Before you, God, we are not worthy before you, but we ask of your grace, we ask of your mercies in the mighty name of Jesus. They are new every morning, they are new every morning. Oh Jehovah El Shaddai, we call upon your favor, we call upon your grace in the mighty name of Jesus. Tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba kuona mkono wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye kimbilio letu Bwana, wewe peke yako ndiye tegemeo Mfalme. Nena nasi katika maisha yetu Bwana, katika familia zetu Bwana, nena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe peke yako ndiye nguzo imara. Tunakimbilia kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana, wewe unaweza Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya tarajio. Unaweza kufanya, unaweza Bwana,
nionapo amani kama stare, amani nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Omoe na maretwa kigongona kia mano kama menya
ithe witũ wa tha mĩtũrĩre yao kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩro mũrĩithi mwega nĩkĩo twambararĩtie moko maitũ twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩkĩo twambararĩtie moko maitũ twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra mwathani twĩnyihĩtie mũno Ngai nĩ kwĩrirĩria Ngai wa ngai ciothe ũthondeke njĩra mũthamaki wa thayũ ĩrĩa ũkwenda tũmĩgerere mũrĩithi mwega njĩra ĩno nĩwe baba witũ wamĩrekereirie nĩgetha ĩgererwo mwathani anake othe me moko-inĩ maku kĩgongona kĩama airĩtu othe me moko-inĩ maku kĩgongona kĩama atumia na athuri me moko-inĩ maku kĩgongona kĩama nĩtũkũrora kwambararia Ngai wa ngai ciothe tũgĩkwĩnyihagĩria mũno mũrĩithi mũnene tũkĩmenyaga wĩra wothe wĩ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega tũgakũrĩrĩra Ngai wa ngai ciothe nĩgetha ũke rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũcerere gĩikaro gĩkĩ mũthĩnjĩri mũnene nĩgetha ngoro citũ inyamarũrwo mũrĩithi mwega nĩgetha maroho maitũ manyamarũrwo mũrĩithi mwega mĩtũrĩre itũ inyamarũrwo mũrĩithi mwega maũndũ mothe magĩrĩre mũrĩithi mwega twĩnyihĩtie rungu rwa magũrũ maku mwathani ona gũtũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mwathani Jehova Ngai arutwo nĩ makinyire haha mwathani na makĩũria Jesu ithe witũ wa tha atĩ tondũ nĩ twatigire maũndũ maitũ nĩkĩ tũkona amerire makaheo maita igana rĩmwe na makĩrĩrĩrio muoyo mũthamaki mwega ona ithuĩ nĩ twatigire maũndũ maitũ kĩgongona getha tũkũrũmĩrĩre mũthamaki mũnene rũgendo rũrũ ti rũhũthũ Ngai rũgendo rũrũ ti rũhũthũ mũthĩnjĩri mwega rũgendo rũrũ ti rũhũthũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ mũthĩnjĩri mwega ti rũhũthũ kũrĩa nake kĩgongona rũhũthie tondũ nĩwe wĩna ũhũthia rũhũthie tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico rũhũthie tondũ nĩwe Ngai witũ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ mũrĩithi mwega kũrĩa airĩtu mũthĩnjĩri mwega rũhũthie nĩ twagũthaitha tũragũthaitha hũthie rũgendo rũrũ tondũ nĩwe ũnjĩra ĩno rĩhana baba ĩna nyamũ ndĩani mũrĩithi ĩna marima mũthĩnjĩri ĩna mĩguĩra thĩrĩrĩka mũrĩithi twambararie moko maitũ na kũrĩwe tũgĩgũthaitha tũhũthĩrie rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa kũrora mũciĩ wa matu-inĩ na nĩwe ũrarwambĩrĩirie mũrĩithi mwega na ũraiga nowe ũroka kũrũrĩkia Ngai nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na kũrĩwe tũgĩkwĩnyihagĩria mũno tũgĩkwĩraga Ngai wa ngai ciothe atĩ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ mũrĩithi kũrĩ atumia mũthĩnjĩri mwega tĩkĩra kũrũrũhũthia mũthamaki mwega na makĩria ma mũno mũthĩnjĩri mũnene ũrũhũthĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wa ngai ciothe rũhũthie Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo hũthia rũgendo rũrũ mũthamaki mũnene atumia makwĩyamũrĩra na makwende atumia matua mega na marũmu magũthiĩre Ngai wa ngai ciothe hũthia rũgendo rũrũ tondũ nĩ rũritũ kũrĩ athuri mũthamaki wa thayũ nyita mĩrĩ ya athuri Ngai wa ngai ciothe hũthia rũgendo rũrũ nĩ twagũthaitha reke athuri makwĩyamũrĩra
nekio turambararia mothiũ maitũ tũmaroretie na igũrũ mũthamaki nĩgetha Ngai wa ngai ciothe araika aku arĩa ũrekagia Baba arĩa mena ũteithio wa mĩthemba yothe makorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ matũteithie njĩra-inĩ ĩno Ngai wa ngai ciothe twarie ciugo thuranĩra iria ciumanĩte na kũrĩ we tũine rwĩmbo rũthuranĩre rũrĩa rumanĩte na kũrĩ we rũinwo Ngai wakwa meciria-inĩ na ngoro-inĩ rũinwo maroho-inĩ mũthĩnjĩri mũnene nĩkĩo tũrakwambararia mũno tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ na rĩĩtwa rĩngĩ nĩ rĩĩtwa rĩ hinya na rĩna ũhoti rĩtũmaga maũndũ manene mekĩre twĩmekĩke mũthĩnjĩri twagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki mũnene mĩrigo ĩrĩa titikithĩtio andũ aku Ngai wa ngai ciothe makaremwo nĩ gũkinyũkia na gũthiĩ mũrĩithi mwega Jesu araigire Baba witũ na araria atĩ wothe ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ oke harĩ we na nĩũkũmũhurũkia tũkĩte na mĩrigo mũthĩnjĩri mwega na twĩ kĩgongona-inĩ mũthamaki mwega twaũre mĩrigo ĩno ĩtũritũhĩire Ngai wa ngai ciothe ũtũhumbe wega waku reke roho waku egĩre handũ mũthamaki mwega tũkĩhota gũtwarana na mbere Jehova Ngai na wĩini waku mũthamaki wa thayũ nĩgetha tũkuone harĩ we nĩgetha tũkũigua harĩ we nĩgetha tũkũhutia harĩ we nĩgetha Ngai wa ngai ciothe maũndũ kũrĩa Baba witũ mahatĩkĩirwo we ũmarigicũrane nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũno makĩria tũkiuga nowe mũtheru tu nowe mũtheru Ngai nowe mũtheru we wiki nowe mũtheru kĩgongona nowe mũtheru wiki Ngai tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo mũthĩnjĩri mwega Jehova araigare ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova araigare gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova araigare gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu nyakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu nyakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova araigare gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra we nawe ũtũraga ũkaria-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova rĩu oya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware we nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova
Jehova iwoya kibali yakuna witwa nawe ugaga runeria gukire Jehova raigare getige kumaka yamukiriro giaku nigikinyigoro kunyamarika gwaku gukamukinyira nawe ugaga igoro riria gukirire Jehova raigare getige kumaka yamukiriro giaku nigikinyigoro kunyamarika gwaku gukamukinyira nawe woanĩtio na mĩndũ ya thĩno Jehova raiga rĩu nĩakũmĩtuanga kũrĩa gũkirwo ihoru nĩ gũkuo ngemi o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte nawe ũtũraga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai nĩ twagũtĩĩa na twanenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Baba twauga wĩ Ngai kĩhoti twauga wĩ Ngai mũnene Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twetia roho waku mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atuĩke wa gũtũtongoria Mwathani mũndũ wothe ũkũnyita maikrofoni ĩno Mwathani reke roho waku ũrĩa umĩte igũrũ Mwathani ũtuĩke wa kũmũhũthĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ namo maroho mothe ma ndaimono Mwathani nĩ twaremagana namo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo twauga roho waku ũthamake mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtungatĩre andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa meciria marĩa twĩciragia Mwathani nĩ meciria ma thayũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ meciria ma gũtũhe
future mwathani meciria magũtũhe hope mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you dear Lord for this day my God. We worship and glorify your name. We call you our good shepherd my God, in the mighty name of Jesus. We are not going to lack my God, because Psalms 23 my God is our portion this day my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we are not going to die my God, in the mighty name of Jesus, because Psalms 118 my Father, verse 17 my God is our portion this day my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we say thank you dear Lord for all the members who are here my God, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, kila mtu akifungua mdomo wake Bwana akikushukuru asubuhi ya leo Bwana kwa yale umetenda Bwana, in the mighty name of Jesus. You have exceeded our expectations my God. Mahali umetutoa Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, in our families my God, in the mighty name of Jesus. In the church my God, tunasema ni asante Bwana for the growth that we have seen my God, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus. This is the day that you have made my God. We are going to rejoice and be glad in it, in the mighty name of Jesus. May you visit anyone my God who came here my God with sadness my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we speak your joy my God. We speak your joy today my God. We speak your joy today my God. No more sorrow my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana, tunasema ni asante Bwana, in the mighty name of Jesus. Even for our Bishop John Githiri my God, wherever he is blessed of you my God, in the mighty name of Jesus. You have used him my God in a mighty way my Father, in the mighty name of Jesus. And even now you are exceeding expectations my God. Going forward my God, we pray for faith my God, faith of June my Father. Let your kingdom come, let your kingdom come, in the mighty name of Jesus. On 5th of June my God, let your kingdom come, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, hallowed be your name my God. On 5th of June my Father, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. We worship you and glorify your name. In Jesus name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. God is good. I'm reading one verse even as we move on. Hallelujah. Good. I'm just reading one or two verses as we continue. The book of James 4. James 4. Verse 7. I'll read verse 7 and 8. The book of James. James 4. Verse 7 says, therefore, submit to God. Resist the devil, and he will flee from you. Bwana asifiwe sana. The book of James 4:7 is reminding us to submit to God. Bwana asifiwe sana. So when you submit to God, you put God your first priority. Bwana asifiwe sana. When you submit to God, you are going to honor God with your time. Bwana asifiwe sana. When you submit to God, you are going to honor God with your givings. Bwana asifiwe sana. When you submit to God, you are going to keep his word. Bwana asifiwe sana. When you submit to God, you are going to fear God. Hallelujah. Resist the devil and he will flee from you. Bwana asifiwe sana. Verse 8. Draw near to God and he will draw near to you. Bwana asifiwe sana. Cleanse your hearts, you sinners,
and purify your hearts, you double-minded. Bwana asifiwe sana. So there is something we are being reminded here. Number one, draw near to God. So drawing near to God is coming near him, doing the things that please him. Bwana asifiwe sana. And I was just thinking about two stories in the Bible. We have the story of Ruth. Ruth made a choice to go with Naomi. Bwana asifiwe sana. And at the end of the day, she was one of those who are mentioned in the lineage of Jesus. Bwana asifiwe. Because we had Ruth and Boaz. Then from there, she gave birth to Obed. Bwana asifiwe sana. From Obed we had Jesse. Bwana asifiwe. From Jesse we have David. I start to be corrected, my pastor. I think that is the correct order. Bwana asifiwe sana. So since she made the choice to cling to or to walk with Naomi, she was mentioned in that lineage. Bwana asifiwe sana. And I was thinking about what we hold on to in life. Bwana asifiwe sana. So if you hold on to Jesus, if you hold on to salvation, I think there is something that you will get. Bwana asifiwe sana. As I finish, we have the same verse. Cleanse your hearts, you sinners, and purify your hearts. Bwana asifiwe sana. So when we purify our hearts, God is going to have a room in us. Bwana asifiwe sana. You double-minded. So it's good that we stick to one side. Bwana asifiwe sana. We should not be what we call lukewarm. One of the churches, I think in Revelation, there's the one that was told you should not be lukewarm. Bwana asifiwe sana. It is either you are on this side or this side. Hallelujah. So I want to stop there, even as we move on. Bwana asifiwe sana. And I thank God for his goodness, for his mercies. Hallelujah. So tutaiba tu worship moja, even as we head over to the next person. Hallelujah. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nitangulie Bwana, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, nitangulie Bwana, nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie, unisamehe Bwana, unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe, mimi
tunasema ni asante asubuhi ya leo Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. We exalt your name, my Father. Thank you, dear Lord, my Father, for you have given us pastors here, my God. Thank you for our pastor Lucy, my God. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema ni asante Bwana for our pastor, my God. In the mighty name of Jesus, we say thank you for Pastor George, my God. We say thank you for Pastor Wainaina, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we say thank you for Pastor Ann, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, thank you for Pastor Margaret, my God. Even as she comes here, my God, in the mighty name of Jesus. Now bear Pastor Margaret, my God, even as she comes here, my Father, to take us over, my God. Mtumie Bwana, in the mighty name of Jesus. You knew her, my God. In the mighty name of Jesus, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, may you use her, my God, according to your will, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you are taking her, my God, to another level, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have chosen her, my God. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana. Thank you, my Father. Thank you for this day, my God. This service is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus, my prayer today, my God, is that your spirit will be upon us, my God. The spirit from above, my Father. That is what we ask for, my God. We worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni asubuhi njema. Majina naitwa Pastor Margaret Nathan. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitendea mema asubuhi ya leo. Nazidi kumwambia ni asante. Ni ajekete wega, ni adugete no tugwa magegania. Ni mbere ya Ngai na mbere ya nyurire shokia gatho tondu ni njui ti undu wa kawaida kurugama kigongona-ini ni tha cia Ngai. Ira mugatha ndi muhonoku, ngiugaga Jesu ni mwathani, kimenyaga ni ahonokagia atumia, ni ahonokagia athuri, ni aturutite kuraya ma. Bwana asifiwe. O mundu angirugama haha ni ari wira wake na ni ari gacira kari anagera. Bwana asifiwe. Ona ringi ukagera kundu ukiugaga ni Ngai ugakora ni marima-ini, mwathani agocwo, ugakora ni mitondo-ini wingirite. Bwana asifiwe. No Ngai witu no atumenyagirira. Kiugo giake kiratwira ona tungiara itanda marire maitu kwa ngoma ni ukaga gukuruta. Bwana asifiwe. Ti ati Ngai ndaroi ni tugukinya guku Theophilus. Bwana asifiwe. Ona kuria guothe turageragera, kuria guothe turahiuranagio. Bwana asifiwe. Ona twiciana mwathani no. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambua tusiogope. Bwana asifiwe. Kuria Jeremia aratwira ati Jeremia ri oi Ngai amoya ari o mwana. Bwana asifiwe. Ona tari ngiranda-ini ya nyina. Bwana Yesu asifiwe. Koguo na tutari twoka Theophilus ni atui. Ona kuria guothe twageragira no amenyaga no tugakinya guku. Bwana asifiwe. Na ti undu wa kawaida ni tha cia Ngai. Ungitara kuri ogereire nginya ndagika-ini ino na maria wanaigua nginya hindi ingi ukaigua tongiurwo ni hinya, unasema Mungu ni Bwana. Bwana asifiwe. Ndashokeria Ngai gatho, ndamwona nyumba-ini ya Ngai na ngamenya ti kawaida. Bwana Yesu asifiwe. We ndi gugukinyite ngaigua mwiri wakwa ni watura muno. Bwana asifiwe. Ngaigua ndina homa nene muno. Bwana asifiwe. Maguru magatura, ciĩga ciothe igatura. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua kwa nyumba ya Mungu nitafika. Bwana asifiwe. Maana Mungu ni muweza. Bwana asifiwe. Rĩngĩ twanorwo nĩ hinya, twanaigua ta tũguraritio muno, no mũguraria no yocokaga kũhonia nguraro. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa ũkũigua ũtarĩ na hinya, ta ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ, wacheni niwaambie kuna Mungu anatenda makuu. Kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, na nĩkĩo kiugo kĩratwĩra tũikare he Ngai. Hau he Ngai niho he hinya, he Ngai hena mwĩhoko. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na ni atwendete muno. Ukiona kila mmoja katika nyumba hii hapa Theophilus Church Jathaini, hebu jueni kuna Mungu. Bwana asifiwe. Ndukanone mundu one ta hatari gitumi, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Ngai utwendete, ni Ngai utwiguĩrĩire tha. Andũ nĩ mahiũrĩtio, andũ arĩa matarĩ na ũtaũku wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu
anakuelekeza, anakuambia hii ndio njia, fuata njia. Bwana asifiwe. Nawe warumirira Roho Mutheru na thamiri yaku itari nguo. Bwana asifiwe. Reke ithamiri citũ cikaraga itarĩ nguo. Bwana asifiwe. Nigetha rĩrĩa Ngai aria tukaiguaga. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ rĩrĩa Ngai atuheherera tukaigua. Ngai akumio. Tuona athuri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ tukauga amen. Tuona atumia tukauga haleluya. Bwana asifiwe. Tuona anake na airĩtu. Nilikuwa ninaangalia youth wakisimama hapa. Ninasema kweli Mungu anaweza. Tondu angimena kuria nja makirwa makinyuaga bangi. Bwana asifiwe. Na ithuĩ ti kwagĩrĩra na ti kwagĩrĩra nĩ tha cia Ngai. Rĩrĩa twacemania nao na kũhuta, aceni tuwe na wakati wa kuwaombea. Bwana asifiwe. Tondu rĩngĩ kwĩyo wonaga agerio harĩwe nĩgetha warie ũru nake waku agerage hau. Bwana asifiwe. Lakini ukiona amepita pale akiwa mlevi, amekuwa amevuta, ambia Mungu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondu tigwĩka twĩkĩte wega mũno. Nĩ Ngai witũ tũigĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ mwendeciria ũhoro wake. Tiguaga kũrĩra. Bwana asifiwe. Maana amenitoa mbali, amenitendea mema. Kũrũgama kĩgongona-inĩ na gwĩtĩkĩrĩka ti ũndũ wa kawaida. Hebu tuombeni, tuhoyage mũno tũgetĩkĩrĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mũmenye ithuothe tũrĩ athure na tũrĩ amũre. Mwathani agocwo. Jeremia akĩrwo ndagũthurire na kuoyo ndaine utare waingira ndaine ya maituguo. Bwana asifiwe. Na watu agocira ngiguthura na ngikwamura. Bwana asifiwe. Na ngigutheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo, na ndio tuko hapa asubuhi ya leo. Kumana maundu maingĩ mũno na tungithire gwika, si ndio? Wengine tumefunga kazi, customer ni kuetana maretana tondu matinathiĩ kanitha. Bwana asifiwe. Wao ukifika nyumbani hivyo anakuambia ndũnandũmĩra wĩra. Bwana asifiwe. Lakini ajui umeenda kuitana. Bwana asifiwe. Wewe ndekinyaga customer ciakwa ikanjĩra anganihoyagĩra wĩra ũyũ waku mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondu twĩragwo nĩ bishop kawĩra kau ũrutaga kanini ya gũthomithia nginya ciana. Bwana Yesu asifiwe. Kawĩra kau ũrutaga kanini ya gũkwakĩra manyũmba. Mwathani agocwo. Karĩkaga maũndũ mega. Ngenagio mũno nĩ Ngai. Mungu kwa kweli nikitoa ushuhuda amenitoa mbali. Ngona andũ a Ngai makĩrũgama kana tũkĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Bwana Yesu asipewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩnenehe. Ngai witũ nĩ mwega. Tũtũgagĩrie Ngai witũ. Tũnyihage ta tuhana. Bwana asifiwe. Wakorwo rĩo ngĩtararia ũndũ, wewe nyamaza tu. Kuna mtetezi. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtetagĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tarĩu nginya bũrũri witũ hana ũguo, wacheni Mungu atutetee. Bwana asifiwe. Rĩrĩa kũrerwo kwĩna ng'aragu, andũ a Ngai tũrĩheagwo irio nĩ Ngai cia kũrĩa. Ciana citũ itikararĩra. Tũtikaga nginya bĩa. Bwana asifiwe. Twathiaga handũ twĩna kafura. Bwana asifiwe. Twathiaga magũrũ. Bwana asifiwe. Lakini hata sadaka ilikuwa inapotea, inakosa. Bwana asifiwe. Lakini kwa wakati huu niko na ushuhuda. Bwana asifiwe. Lile daga fea. Bwana asifiwe. Na tunafuatana na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutiguage tũgĩtura. Bwana Yesu asifiwe. Na tutikombaga. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũkenetie ngoro yakwa atĩ nginya mathirĩ nĩ manjehereire. Bwana asifiwe. Nilikuanga na madeni. Bwana asifiwe. Ndathũkũma ngamenya ndathũkũma 5,000 4 thirĩ. Bwana asifiwe. Ingĩkĩruta gĩcunjĩ kũ? Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu juu mbinguni. Tumenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Wona mũndũ arũgama ũguo, muombe. Ambia Mungu asante. Nĩ wahubĩte mũtumia ũriri ũguo, nĩ wekaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũratũma atumia na athuri marũge ũguo, andũ matarĩ ahonoku tukĩrũgama ona gatarĩ wana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunajua tukiruka hivyo, nyumba yako inabarikiwa. Tukiruka hivyo, watoto wanasoma. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ akumio. Ngenete mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngacokeria Ngai wakwa ngatho. Ndĩmwĩraga nĩ wega hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa kũnduga na ũtugi wa magegania. Pastor Lucius unisomee tu Kutoka Thama. Bwana Yesu asifiwe. 14:14. Ambĩrĩria hau 13. Ninakupenda ndio nakwambianga unisomee. Bwana asifiwe. Maana ulinishika mkono. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ndokire gũkũ na kũrĩa ndarĩ ndatungataga, ndaugĩte ndĩrĩikaraga harĩa thutha. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa nimeshoka. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimesema nitakuwa nikiketi pale. Bwana Yesu asifiwe. Kia ituthome kiugo kia Ngai tondu ni kiega na nigitũragia
mũndũ muoyo. Kutoka ambĩrĩria hau 13 nginya 14. Amen. Amen. Thama nĩ 14 mũraini wa 13. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgama mwĩhandĩte oro ũguo. Rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ati ona maria turona. Barikiwe sana pastor wetu. Mungu akutendee mema. Maundu maria urona kana maundu maria uraigua. Mwathani agocwo. Waga gwĩtigĩra urugame na Ngai. No urugame na kiugo kia Ngai. Tamenya ndukamona rĩngĩ na ndukamaigua rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Andũ acio urona makumĩte thutha thũ icio. Ndugaciona rĩngĩ na ndugacigua rĩngĩ. Ukisimama tu na neno la Mungu, gutiri undu ungi. Bwana asifiwe. Washeni tuache kupewa sarakasi na madoido. Bwana asifiwe. Tumenye ati andu acio urona hindi ira warugama na wetigira Ngai na wahingia mawatho ma Ngai, andu acio urona ndukamona ringi. Mathina macio urona ndukamona ringi. Bwana Yesu asifiwe. Twarugama wega nyumba-ini ya Ngai, kiugo-ini kia Ngai, twaikara wega nginya twi Theophilus, tutikahonoke twi thiini wa kigongona. Hata tukiwa kule nje, washa watu waseme kweli huyo mama ameokoka. Muthuri ucio ni muhonoku. Bwana asifiwe. Mwanake ucio ni muhonoku. Ni tondu ndungihota kuruta kiugo kiuru na ndungihota gucambia uria muru wa thoguo. Bwana asifiwe. Kwana mwari wa thoguo. Bwana asifiwe. Kuoguo nigetha riri maundu macio urona na maundu macio tuonete gutiri hindi tukamona ringi. Bwana asifiwe. School fees ndukaga ringi warugama na Ngai. Wamenya ciari kaingĩ school fees itumakagia muno. Tamenya hindi ramwirire ringi ona ti kuiga akimba. Bwana asifiwe. Ni Ngai. Bwana asifiwe. Na ni undu ndioneire. Bwana asifiwe. Ona mĩrimũ ĩyo tũraigua na maũndũ mangĩ ũkaiguaga hĩndĩ ciothe wokĩra ũgĩturagwo nĩ mwĩrĩ nginya ũkĩambagĩrĩria kuga mũrimũ wakwa. Bwana asifiwe. Mũrimũ ũcio ndũkawĩigua rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna macio ndũkamona rĩngĩ. Kuigua atĩ nĩ kũrekĩka maũndũ magakũmakia ndũkamaka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Lakini ni tukikaa katika Mungu, ni tukiwa watu wa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Ndũngĩigua mũgambo wa Ngai rĩrĩa warĩtie mũno. Bwana asifiwe. Niona rĩmwe nĩ nyumaga nja hanini ndaria na atumia ngacoka maru-inĩ ngera Mwathani nĩ ndaria mũno Ngai. Bwana asifiwe. Njohera nĩ ndaria mũno, maana kuna wakati unaweza ongea ukore no ingĩrire magerio-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ nĩ tũrenda tũtikanaigue maũndũ maya rĩngĩ, mĩrimũ ĩno tũtikanamĩigue rĩngĩ, mathĩna maya matikana tũkore rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Twetigĩrei Ngai, andũ a Ngai, tondũ tigane Ngai ũtũkinyĩtie haha tamenya tũtingĩkinyĩte hau tũrĩ. Nĩwona hau ũrĩ, nĩwona ũguo ũkĩrire woka nyũmba-inĩ ya Ngai, ona korwo nĩ ũgũturagwo, Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako pamoja nasi. Mungu awabariki sana na watendee mema, na ninawapenda katika jina la Mungu. Bwana awabariki. Tugete tuthome 14 na twathoma 13. Bwana 14 dinariki. Ya basi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 14. Jehova niwe ukumuhuranira inyue no gukira mugukira ki. Amen. Bwana ndiye atawapigania. Hata ni kama nilikuwa nimeongea. Bwana ndiye atawapigania. Ngai witũ nĩ ũkũmũrũĩrĩra. Ngai witũ nĩ ũgũtũĩrũĩrĩra. Ngai witũ, Ngai wakwa nĩ ũkũndũĩrĩra. We nĩwe ũyũ ũhoyaga Ngai ũrĩkũ. Bwana Yesu asifiwe. We nĩwe ũyũ wĩtanaga kũ. Bwana asifiwe. Nĩwe ũyũ nĩ atĩa wĩtanaga. Bwana asifiwe. Kũrĩ ũrĩa rĩrĩa waturia maru nĩguo Ngai aiguaga. Kũrĩ ũrĩa warũgama wambĩrĩria kũina nĩguo wĩiguaga roho wa Ngai aikũrũka. Bwana asifiwe. Ona twĩ nyũmba citũ Mwathani agocwo. Etha handũ ũhoyagĩre. Bwana asifiwe. Rumu yaku hata kama ni kadogo, tafuta mahali. Bwana asifiwe. Thiaga ũkera Ngai ũndũ. Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ thikagĩrĩria kĩbishop
nĩ ma no nginya ũkorwo wĩ mũtheru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona gwaku. Bwana asifiwe. Ũngĩũkĩra kĩroko ũguo wĩthambe ũturie maru ũiguaga igũrũ rĩa hingũka. Bwana asifiwe. No ũngĩtinda ũguo ũkĩriaria ũgĩthiũrũrũka hata unanga saa ya kuomba ukareke ndekia gũthambia indo. Bwana asifiwe. Reke ndekia gũthambia nyũmba. Bwana asifiwe. Thaa cia ranji ciana nĩ ciakinya ũrĩkĩhoya rĩ utaomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamue siku na wakati wa kuambia Mungu ni asante. Na Ngai witũ gũtirĩ handũ ũtangĩmũhoera ũkamwĩra nĩ wega. Tucagũrage mũthenya ũmwe wa Ngai tukamenya nĩ gwĩta Ngai. Bwana asifiwe. Ona twĩ thiri-inĩ kiugo kĩratwĩra ingĩraga nyũmba yaku ya na thĩinĩ. Bwana asifiwe. Ũgetĩra Ngai waku hau tamenya gũtirĩ ũndũ ũremaga. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Gũtirĩ ũndũ mũritũ kwĩ Ngai atĩ thũ ici tũtigaciona rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩwe ũgũtũrĩhĩria tũkire iki. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mungu awabariki sana na watendee mema. Rekei tũhũre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa Ngai. Thank you Pastor Margaret. Ndaigua ngoro wakwa kũhehenjeka rĩrĩa ciugo icio ciaima nĩ tondũ tũhota kuona tarĩ ũndũ wa kawaida no nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũcokagĩria Ngai ngatho. Pastor ũcio ndaigua ona katũngĩgĩaga na ihinda rĩa wĩira nĩ tondũ wa mawĩko marĩa andũ a Ngai mekĩirwo. Mwathani agocwo. Waigua nyina wa Dennis akĩruta wĩira, araruta wĩira kuma ngoro-inĩ yake mawĩko marĩa Ngai amwĩkĩire nĩ tondũ wa kũmwenda na kũmũtungata. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ gũcokagĩria Ngai witũ ngatho. Twarora harĩa tumĩte, twarora hatĩka iria atũhatũrĩte, twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra ithe witũ nĩ wega. Mwathani agocwo. Koguo nyina wa Dennis, Pastor Margaret, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ gũtũririkanagia tũcokagĩrie ithe witũ Ngai ngatho. Mwathani agocwo nĩ tondũ gũcemania mũthenya wa Sunday, gũtigana Sunday, gũcoka kũgomana Sunday, twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũrũĩrĩirwo mbara, tũtarĩ na mũndũ ũmwe witũ wĩna thĩna, nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ gwagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũmũthĩ ndĩreciria Pastor Lucidi Kamũthĩ ciana gwathiire atĩa nĩ nĩ yuthi. Okay. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũtukanĩtie ũguo. Ndĩenda tũrũgame nĩ tondũ wa mawĩko. Tũtingĩhota gũtara mawĩko marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Tũtingĩhota gũtara wega ũrĩa Ngai atũkinyĩirie. Rĩu tũragera bara icio ũgakora kũrĩ andũ makuire, ũgakora kũrĩ andũ matarĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no Ngai nĩ atwĩhokeire. Nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Pastor Margaret tiaria kana kiugo kĩu twahunjĩrio tũmenye twĩtigĩre. Mwathani agocwo. Rekei twĩte Ngai arũe mũrĩithi mwega ũkenaga ainũkia ciothe ciainũka. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rwĩ 302 nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Nĩ 302. O mũndũ agĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa mwĩkĩire. Wĩ mũtumia Ngai agakũrorera family, wĩ mũthuri Ngai agagũthondekera mawĩra, agagũthondekera riumagarĩro rĩaku na ihũndĩkĩro rĩaku, ona gũtũrĩrio thingu. Gĩkĩ tũgĩtaga kĩama na rĩngĩ no tũgũgĩta kĩama kuga Jesũ nĩ Mwathani, na ihinda rĩrĩ nĩguo akanirwo tũtuĩke athigari a rũmwĩra-inĩ wa baba, na nĩgetha tũthiĩ handũ hau hangĩ. Rekei tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Jehova ikũrũka kĩrĩma gĩa Sinai, rĩathani rĩa mbere rĩrĩa athanire, aigire nĩ niĩ Jehova wa Ngai wanyu, ndagwatha ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ. Ngumbũra nyumbũre ndĩ mũira wa Kristo, menya gũkehoka ngai cia gũkũ thĩ, na ndũkanehoke ngai cia rĩũmba, na ndũkanehoke ngai cia mĩhianano. Nĩ niĩ Jehova Ngai wĩiru ngumbũra nyumbũre ndĩ mũira wa Kristo, rũgama wĩhande na magũrũ maku, umbũre wĩ mũira wa ũhoro wa
gukuthi na ndukane oke ngai cia nyumba na ndukane oke ngai cia mianano ninie Jehova Ngai uri Jesu moragiro the aria maregira kwiyano akiuga tege kuni murata mwega wakuigurira musiwa iguru ne kubura jubure ni moira ni hindi tukubura tureira Kristo Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire o mũndũ arĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra ithe witũ Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa mwĩkĩire mbara amwĩrĩire kwaragania araganĩtie ithũngũri na irĩma kũrĩa angĩtarwo nĩ andũ nĩ gũthira arathira nake Ngai gania gũtũra rekei tũrũgamie andũ a Ngai tũkorwo twĩna hinya tũkiumbũra tũreira a Jesu Kristo tũtige gũikara thĩ tũgĩthathaia ithe witũ Ngai tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ akũhete magũrũ agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ agakũhe ciĩga ciothe ikĩruta wĩra gũtiagĩrĩirwo gũikara thĩ tũgĩcokeria ithe witũ Ngai ngatho ambararia Ngai witũ tũũgĩria Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa gwĩkĩire nenehia Ngai ona harĩa atigarĩte nĩ tondũ nĩ ahingagia irĩkanĩro nĩ egoka na arĩkie nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega ona gũtũhe kĩgongona kĩna thayũ kĩgongona kĩna rĩũrĩro kĩgongona kĩna ũhurũko nĩ ihinda rĩa kwĩra ithe witũ Ngai nĩ wega nĩ tondũ maĩ nĩ kũrũra marũrĩte no Ngai nĩ agĩrĩtie maĩ ma gĩthima gĩkĩ o ta ũrĩa athire ndungata yake Musa oe gathanju aikie maĩ nĩgetha manyuĩke gĩkĩ gitũ Ngai nĩ atwathĩire Musa witũ na agaikia gathanju na maĩ makanyuo nĩ andũ aingĩ makanyotoka andũ maroka marĩ arwaru makahonera kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ manoka matitiganĩtie mathĩna magatuĩka kũninĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ ya kumbũra Jesu nĩ mwathani nĩ hĩndĩ ya kumbũra we mũira wa Kristo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa gwĩkĩire korwo nĩ arata no maremwo no Ngai witũ ndangĩremwo korwo nĩ andũ aitũ no maremwo no Ngai witũ ndaremetwo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire twaiga nĩ wega mũthamaki twarora kũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki ũgatũrĩhĩra mathirĩ mũthamaki nĩ tũragũcokeria ngatho ona kũruta wĩra mũthamaki tũtekũrandũrwo baba nĩ tũragũcokeria ngatho ona gũkorwo mũthamaki twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũragũcokeria ngatho andũ nĩ maranyua ndawa andũ mũthamaki nĩ marendia indo ciao nĩ tondũ wa mĩrimũ no nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũhonetie ironda cia ngoro citũ nĩ ũhonetie mĩĩrĩ ĩno mũthamaki ũkahonia arĩa twĩtanĩtio nao baba nĩ tũrakwambara na tũgagũteithia twanona makanitha-inĩ harambĩ mũthamaki no nĩ tũgũgũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tweka harambĩ ya mũrimũ Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ gũtwathora twothe tũrute magongona marĩa twĩhokeire namo nĩ ũgũtũninĩra thuthi na memenyenyi iria ithũkagia mĩĩrĩ ĩno itũ iria ithũkagia indo citũ Ngai wakwa na mwathani wakwa twahoya wathĩki thĩinĩ wa ũtungata ũyũ baba twahoya wathĩki mũthamaki twahoya gũkirĩrĩria thĩinĩ wa ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire nĩ tondũ wa tho tũkinyĩirie mũthamaki nĩ tũragũcokeria ngatho andũ aingĩ makiuga ti kwega mũthamaki tũraiga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ andũ aingĩ makiuga bũrũri nĩ mũthũku tũraiga nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ũndũ ũcio thĩinĩ wake Jesu maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ twakwambararia tũrĩ athuri nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire rĩrĩa tũkuona athuri marũgamĩte kĩgongona-inĩ tũkona wega waku mũthamaki tũkona ũtugi waku baba tũkona mbara ũrũĩte nĩ tũragũcokeria ngatho rĩrĩa tũkuona arĩa ithe witũ mũthamaki makĩgoca kĩgongona-inĩ
mwiri tugagucokeria ngatho tukamenya kwira rutukite ni twakwambararia muno makiria ona ria tukuona yuthi muthamaki igikwambararia na nyimbo na thuburi ni twagucokeria ngatho ni tumia ingine manyititwo migwate ni maundu ma thi muthamaki angi makanyitwo migwate ni maundu ma mitugo no ni twagucokeria ngatho ni utharitie aya muthamaki we Jehova mwioneri we woneire Ibrahimu ndurume kihinga-ini ni thengio muthamaki ni gutuona kuria turerigitwo kuria turatondeirio na mitondo ya nduma muthamaki ni uturutite kuo nikio turakwambararia turi athuri na atumia tukiuga ni kuri Ngai wikaga maundu maundu matekagwo ni mundu na mwiri na thakame na thiini wake Jesu maundu mothe ni mahotekaga ni thengio ni tondu wa wega waku Ngai ni thengio ni tondu wa wira waku Baba ni thengio ni tondu wa utugi waku muthamaki thie na mbere na kuhe andu aku hinya thie na mbere na kuhe andu aku ugi mamenyeti mbeca muthamaki itumite makorwo mena ugima wega wa mwiri mamenyeti gucaria muno makoretwo mena family njega no ni tha ciaku no utugi waku Ngai ni twagucokeria ngatho twaririkanio ni wira wa guoko gwaku Ngai kuhuthikite nigetha tukorwo twiho nikio twakwamba na twaguteithia tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe ritwa riaku rirogocwo Ngai ritwa riaku rirambarara thie na mbere na guturathima muthamaki mibango yothe tungibanga kigongona-ini tutire na hinya tutire na uhoti Ngai no wiho maundu mothe ni mekwagirira wiho maundu mothe ni meguthie wega twitikitie ni ugutwara kigongona giki gitu wega twitikitie ni ugututwara wega muthamaki ni tondu niwe mwihoko na kirigiriro gitu Ngai thie na mbere na guturathima na gutwika wega na weka uguo ngumo no gocini ciaku Ngai na ni wega ino waku Ngai na wa muruguo Jesu twana twacokia ngatho amen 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 thank you karaithi ni tondu wa mwathani riu ndirenda umuthi tuguthie tuhurite mix muthi turenda tutongorio Sara tuigue kiria Ngai amehokeire ambe twite nyina wa Subiri kiria Ngai nigetha tuthiite karibu sana thiini wa utungata menya gukehoka ngai cia guku thi na ndukanehoke ngai cia riumba na ndukanehoke ngai cia mianano niĩ Jehova Ngai uri ũiru hĩndĩ ngumbũra. Haleluya. Kanitha mũrĩega. Mwathani agocwo. Ndacokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kĩheo kĩa muoyo atuĩkĩte wa kũhe. Thengio nĩ kũnginyia kanitha-inĩ na ngatuĩka atĩ ona nĩ ngwĩrwo ndũgame mbere ya kanitha. Andũ mekuo ndirĩ ndarũgama njĩtagwo Mercy Mũkuhĩ na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩmwendete nĩ ũndũ wa marĩa ngeragĩria. Thengio na ta kanitha ngakenera nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa tũkoragwo naguo. Thengio. Ndũ haha nĩ kũguthũkĩrwo ndaguthũkĩrwo no ngakiuga atĩrĩrĩ kwa Ngai-rĩ gũtirĩ kũguthũkĩrwo ndĩraria. Thengio. Mwathani nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hekarũ ciothe arahũrire acirehe tondũ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ĩno nĩ nyũmba tũkaga tũkagomana. Ũguo-rĩ hekarũ citũ-rĩ tũcimenyagĩrĩra atĩa nĩgetha Ngai agakenio nĩcio. Hekarũ nĩ kĩndũ kĩa bata tondũ nĩkĩo kĩgucagĩrĩria Ngai mĩoyo itũ kana maroho maitũ. Nĩguo roho ũcio tũkwĩragwo nĩ Pastor Margaret atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia erirwo atĩ ona ũtanaingĩra nda ya mami wanyu nĩ ndakũĩ. Ũguo maroho maitũ amoĩ mbere. Ũguo kwĩ handũ twarĩ twa existagi ona tũtanaingĩra nda-inĩ cia mami witũ. Ũguo tũrĩ akũrũ na tũmenye tũrĩ akũrũ na nĩkĩo twĩho na Ngai atũteithie kũririkanaga kĩrĩa ekĩrĩire thĩinĩ witũ
tondu o mundu ekirwo nda-ini ya nyina niatuikire wa kuheo kiria nierirwo uria eguka gwika. Gutire mundu wi guku atari na gitumi. O mundu muoyo ni tondu hari uria Ngai amwirite kana amwirire agoka gwika thino. Oguo ri ni turagia Ngai witu uria twagiriire ni gukorwo tugika, tondu anjigite niki ndi muoyo, tondu kiria gitari na fatari ni kweherio gikaga atia kieheragio. Ona Jesu Kristo oigire ati ruhonge ruria muti uria utaciaraga ni gutinio wikaga atia utinagio ukeherio. Ithuiri tuciaraga ki gatagati-ini ka andu aria twi nao ri ni atia mwega wikaga ugatuika wa guciara kindu. Tondu riria kahura ararugama haha ciugo iria roiga ri ni gwaka iraka kana ni kutharia iratharia. O he mundu niagiriirwo ni akarugama akeyuria ati kiugo kiu kierwo ri kiandeithia atia, kianjaka atia ni undu wa muthenya wa rucio. Tondu ona gwaku nyumba riria wikuo no utuike wa gwaka ciana ciaku kana wa gucite. Tungicoka mandiko-ini maria matuheaga uhoro wa Kora aria matuikire a kurehe uru kwi Musa, ni ameririo ni thi. Mandiko mau meho ni ndirariganirwo hindi iria mokiriire mundu gwitwo munabii wa Ngai Musa, ni thi ni ahingurirwo na makemerio kana ni mwaki o uria mekirwo. No riria atuikire wa kumerio ri ndameririo na ciana ciake. Ariu ake nio matuikire agutigwo na ni matuikire aguteithiriria muno Musa hindi iria tondu matuirwo arori a kiria the tent of God. Nio matuire mateithagiriria Musa kou hema-ini ya gitungano, nio marutaga wira kuo. Tukona atiriri ati maundu maria ithue tureka ri reke tutigage gwikira ciana citu ho, reke tutigage kwira ciana citu mauru ma murata wakwa, mauru ma nyina, mauru ma ithe kana maria mangi. Reke tutige kuoya ciana tugatuika a kumahe uru wa nyina, tukamera mamu wanyu ekaga kana baba wanyu ekaga kana baba wanyu ekaga. Ni tondu mbegu iria turahanda thiini wa ciana ri tutiui kiria Ngai ekirite thiini wa mwana ucio. Na riria wamwanjiriria na maheni, tondu hindi iria uramuhe ndeto njuru ni maheni wahanda thiini wake, na maheni mau ni guthukia mathukagia mwana uriku, no ndunamenya kiria Ngai arahandite thiini wake. Uguo he Ngai ri we ni watuo mwihia tondu ni wathukia mwana waku. Kaingi na kaingi ni tureraga maheni thiini wa ciana citu kuringana na maundu maria kana benefits iria twendaga. Ndariganirwo biu ni haria kiugo kiu kiri Ndari 16 tikiati ngwiraga ungihari uhoro wa kuhingura Bible na ngo muthi ni inemire onya brother kerera tu. Ndari 16 ndukiheo gakero ugithomere mundu uria
tuikite waiga 16 na kuri gĩkundi gĩothe gĩa ciana cia Israeli gũgĩcoka gũtuĩka Musa. Haya, thoma hau weka atĩ ndinamenya waiga 16 what? Hello. Hello. Jesu akumio. Amen. Ni numbers kana dari 16 twajie harĩa 31. Dari nĩyo Numbers chapter 16 verse 31. Dari roiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩa Dathani na Kora makararĩtie Musa. Roiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gwĩkinya atĩrĩ, arĩkia kwaria ũhoro ũcio wothe, thĩ ĩgĩatũka o hau makinyĩte. O hau makinyĩte 32. Nayo thĩ kahinda o kau ĩgĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmameria, makĩũrĩra marĩ hamwe na andũ ao othe, ona arĩa othe a nyũmba ya Kora na indo ciao ciothe iria marĩ nacio. Tuthi na mbere. No kĩega tondũ na harĩa nyuma na bata naho nĩ harĩa gwĩciria rĩtirĩ ndari-inĩ kĩina na tha harĩa Musa aheirwo ciana icio imũteithagie. Ithuĩ tũkĩigua maandĩko maya rĩu twathomerwo, twaiguire Kora aninirwo na ciana ciake, aninirwo na andũ ake. No thutha-inĩ maandĩko nĩ matwĩrĩte ciana ciake itiatuĩkire cia gwĩka atĩa, itiarĩ ho na itiekire maũndũ moru tondũ nĩ ciatũmĩkire nyũmba-inĩ ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa Musa akoragwo agĩthiĩ na mbere nĩ marũgamagĩrĩra. Rĩu nĩho ngugaga ũhoro wa gwĩkĩra ciana citũ mbegũ njũru, tondũ nĩ igũtuĩka cia kũninwo tũkĩninwo, no tũngĩkorwo tũtahandĩte thĩinĩ wa ciana citũ mbegũ njũru, nĩ igũtuĩka cia gũtigwo na ituĩke cia gũtũmĩka. Toguo ciana cia Kora ciatuĩkire cia gũtũmĩrwo nĩ Ngai nyũmba-inĩ yake. No kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga ithuĩ aciari nĩ tũkuithagia ciana citũ maũndũ marĩa matagĩrĩire, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũiguaga TV-inĩ atĩ mũtumia nĩ aranyitire mũirĩtu wake, aramwĩra ciugo iria kũmwĩka atĩ aramwĩrire nĩgetha atuĩke wa gũtuĩka atĩ mũthuri wake nĩ arakomire na mwana ũcio. Nĩ tondũ we nĩ areka ũguo nĩ ũndũ wa benefit yake, tondũ arenda mũthuri ũcio rĩngĩ atwarwo njera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa we arenda kũgunĩka namo. Kana mũthuri onake nĩ ekuoya ciana agacihe maũndũ ma gũtũma atĩ nĩ megũthũra mami wao. Nĩ njũĩ mũthuri ũmwe ithuĩ tũgĩkũra nĩ atuĩkĩte wa kuoya ciana ciake agacirigithania biũ biũ na mami wao. Ciana icio itiaheaga nyina gĩtĩo ona kĩnyinyi tondũ moĩ ithe tu. Ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthũkia ciana ciake, no haha ndĩna thĩna wa ciana iria rĩu tũrathũkia, tondũ wathũkia rũrĩrĩ, ciana icio rĩ nĩ rũrĩrĩ rũnene, tondũ nĩ megũcoka maciarane. Magaciara kĩ? Tondũ womba ũru thĩinĩ wao. Ũguo rĩrĩa tũraikara reke tũmenyerere gũthũkia ciana citũ, tondũ maheni marĩa tũkũhanda thĩinĩ wa ciana citũ nĩmo megũkũra namo. Mwathani agocwo. Ici hau nĩho ngũrĩkĩria ciugo icio, ngwĩhoka nĩ mwagunĩka na ciugo icio. Mwathani agocwo. Amen. Hũrai rũhĩ rwega andũ a Ngai. Ĩtagwo mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ nĩ watwĩra o kiugo. O Lucy. Okay.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa mũthĩ. Kristo wa Ngai nĩ anjĩkĩte wega na kandathima na akanginyia mahinda maya tũrĩ. Ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ciana ndĩrenda kwaria, na itanakinya hau nyambe njuge atĩ nĩ wega o hĩndĩ ũgakuaga kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. 2 weeks ago twahunjĩirio haha nĩ Esther agĩtwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, atĩ mĩkuru-inĩ na mĩambato-inĩ ndegũtũtiga. Na tũkĩinũka na kiugo kĩu tondũ nĩ agĩtĩtĩrĩthirie mũno, na bishop agĩcoka agĩgĩkindĩra. The following Sunday David nake akiuga mahinda ma ũru. Koguo nĩ kũrĩ hihi mũndũ wiki ĩyo wagereire maũndũ maritũ akĩgerera mĩkuru-inĩ ta ĩyo Esther twĩraga, akĩambata irĩma, no agĩũka kiumia David Ngai akĩmũrũgamia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mahinda ma ũru matitũraga. Koguo marĩa mothe wagereire kiumia kĩu matingĩtũra, nĩ mathiru, no makahinda kanini. Ũmũthĩ naguo my sister nĩ arũgama no iga atĩrĩrĩ, mena Pastor Margaret nĩ ho ndakũrerera, atĩ tũcokagĩrie Ngai ngatho. Kana wĩ maũndũ-inĩ mega, kana wĩ maũndũ-inĩ maritũ, kana wĩ maũndũ-inĩ marĩkũ, ũgacokeria Ngai ngatho. Na kahũra twĩra atĩrĩrĩ, rũgama na magũrũ maku, tondũ ũrũgamĩte, there is more weight ũgĩcokeria Ngai ngatho. Ĩroima harĩwe ũritũ waku wothe wa mwĩrĩ, wa meciria na wa ngoro, hĩndĩ ĩyo warũgama ũrũgamĩtie na nĩ ũracokeria Ngai ngatho ũtegwĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Thank you my sister and everybody else wakorwo agĩtũtwara mbere ya Ngai. Niĩ ndarũgama ndĩmwĩre ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũratũhete ciana, na nĩ ngoretwo ngĩigua ndĩna ũritũ wa kwenda kũmwĩra atĩ nĩ mwatũheire ciana, na ithuothe tũkiuga ciana icio nĩ ciatuĩka kĩrathimo kũrĩ kanitha. Nĩ twakenio mũno nĩ ciana icio na nĩ twarutĩra ciana icio wĩra. Na thutha ũcio andũ makĩaria, chairman akĩrũgama akiuga nĩ tũragĩire na ihinda rĩega mũno na ciana aciari na nĩ mwekire wega nĩ gũtũhe ciana icio. No na ciana icio mũgĩtũheaga ciathomire, ndiyo report card ĩrĩa mamũreheire ya mahinda macio twaikaranĩrie na ciana icio, tondũ thikũ ithatũ nĩ thikũ nyinyi mũno cia kũmenya mwana, no thikũ ithatũ nĩ nyingĩ mũno cia kũmenya mwana, tondũ nĩ twamenyire ciana cianyu. Na twamenya ciana cianyu rĩ, ona aciari nĩ twamũmenyire. Tũtiamũmenyire individually atĩ ũyũ mwana aciarĩtwo nĩ ng'ania, ũyũ mwana oimĩte mũciĩ ũhana ũna, ũyũ mwana ekĩte atĩ. Na ngwenda gũcokeria Ngai ngatho na njokerie leadership ya kanitha, tondũ taniĩ nĩ ndagĩire na kahinda ga kũgĩa na group icio cierĩ. Ngĩgĩa na group ya kuma ciana 10 gwata ciana icio cia mĩaka 25, around 25 icio mwatũheire. Ngĩcoka ngĩgĩa na kahinda kangĩ ĩtarĩ kamera-inĩ, koguo aciari mũtiamenyire, tũkĩnyitana na group ĩrĩa ndarĩ twarĩ na chairman wa kanitha na chairman wa youth and other pastors, tũgĩthiĩ harĩa hema-inĩ. Na rekei ndĩmwĩre nĩ twaririe na nĩ twamenyire maũndũ maingĩ mũno ma aciari, na aciari rekei twaranĩrie na twĩrane ma, tondũ twĩ haha atĩ twĩna thĩna, tũrĩ aritũhĩre. What is to be overwhelmed? Ti mĩnoga ya atĩ no tũrekanie, tondũ tũtirekania ciana icio no mũhaka tũcirere, no tũrĩ aritũhĩre. Tũritũhĩirwo atĩa? Tondũ mũciari nĩ aroka haha akanĩrĩra, akahoya, akakena, agatheka na arata, akagĩa na social life, mũkaranĩria ta ndũgũ iria mũthondekete, no thĩinĩ waku ũgĩkinya mũciĩ wĩ mũndũ tofauti, wĩ na ũritũ wa mwana ũrĩa ũtigire, wĩ na ũritũ wa mwana ũrĩa ũrarera. Maybe harĩa mwanyu thikũ icio ithatũ mwatũheire ciana icio nĩ mwakenire tondũ gũtirĩ inegene mũciĩ, gũtirĩ ngarari mũciĩ, gũtirĩ haro mũciĩ, tondũ nĩ twamũthengeria ciana icio ta kanitha, no nĩ ciacokire ikĩmũcokerera. Maybe nĩ kũrĩ mũndũ wakenire tondũ mwana ũcio kĩrĩa akũinũkĩirie agĩkwĩra twathoma, twakanio, twerwo, nĩ wateithĩkire.
na riria twigia hihi na semina ya andu othe ni turi araniria turanie ciana cio ciathie ri ciukaga igatwira atia ndoiga ciari turi arituhire turituheirwo atia turituheirwo atiriri ureri wa hindi no turi parenting ya umuthi ya today's generation ni tofauti na ureri uria urari ho kabere ni mugwitikania nanie ati ureri wa thaa ici tiguo ureri uria ithuĩ turarerirwo tiguo ureri uria aria me thutha wakwa mararerirwo aciari a umuthi ni muragerera kana ni turagerera tondu ona nie ndiho ndina age ya 23-24 koguo ni njui ni turagerera urito-ini wa ni turaheo pressure ni ciana citu moya kwiyuria turaheo pressure iriku na ciana ni ciana na ciana ni citu turaheo pressure na riri ati ni tutete faith wetekio ti wetekio wa gwetikia Ngai no ni tutete wetekio wa ati ciana ici citu ni iratuhe demands kana mafatara kana uria mekwenda maingi gukira uria ithuĩ ta ciari tungihota na ni undu ucio twi aciari tugathie tukeira tukeyaga na tukarigagwo tugwika atia wakeri ni turemetwo ni kumenya hindi iria ciana citu iracenjia behaviors ciao mekire yao ya maundu ni turaremwo kumenya na ni turamenywo ko ni turaremwo ni kumenya moods cia ciana wathi wacemania na mwana nduramenya mood iria atinda nayo kana iria akuinukiria tondu we nawe watinda maundu-ini maku na ni undu wondu ucio tutimenyete ati ciana tugaga ni kugimara ati riu ni aragimara ndararia muno ti kugimara aragimara akaga kwaria muno ni gutuika atuikite private na ni undu ucio hindi yo atuika private we waingira nyumba akoima kana waingira nyumba agathie na hau kana waingira nyumba agathie toro agacoka wa mwariria agagucokeria anja ya kiugo kimwe tu na mbere ni muraragia miaka yo erari hau kabere no ni mwakinyania ati riu ni anja ya kiugo kimwe aciari ni mukinyeirwo hau muracokerio anja imwe ni turaraniria ni muraheo anja ya kiugo kimwe nilisema mfanya nini tulifanya ulifanya hivyo ulienda uhoro ucio ugakinya hau aciari ni turemetwo ni ku control digital addiction iyo ni riri thimo TV na maundu maria marehanite na technology Pastor Lucy ni aroigire haha Sunday and we are all guilty as convicted gutire mundu utaneaga mwana thimo cartoons nigetha amuthengerie thina nigetha amureke igue kiugo nigetha ahorere mucie naguo nigetha hote gwika maundu maku ukamune thimo na wamune tukaremwo ni go control iyo TV na niwe wamigurire iyo thimu na ni yaku ukaremwo ni kumu control nayo na waremwo ni go control mwana ucio to ni gukura arakura brain yake ithie ekagutha breki ati we ona ukiaria thimu-ini you be lucky aga gukwira unasumbua aga gukwira nigetha ndukamutunye thimu no brains yake tondu ni irakura ithie ekagutha breki riu we uriciragia mwana ni kuigua taiguaga ti mwana utaiguaga ni thimo iyo imuthukitie ni TV iyo imuthukitie koguo aciari twitikire turi arituhire turituheirwo atia ni atia twagiriire riu gwika muciari amenya ni hakinya hau ri onake ne gukira akiraga ugekora tu nduri na mundu wa kwariria kuguo nawe ugakira urakirira mwana wa miaka 20 miaka 18 miaka 25 miaka 10 to mwagituhete kuma 10 miaka 15 o age yothe mundu utari uratuika independent mugakiranira mutiaragia ugacoka either wakira either tuike too harsh iwe ni gwathana wathanaga kana hindi orathana ugakorwo we urathana ni undu wa guoya ugaga maundu uiguike ni uroiga no uroiga harsh niki ni watho mukiru hari muciari ucio you become too harsh no kagia na guoya wa ureri wa mwana urerete kuma kanitha kuma munyinyi
na hindi o wetigira mwana ucio waku ukareka nayo thi ingirire thi yaingirira thi ni murata waku we muthiaga chama nake thi ni murata waku ucio neighbor mwana waku agatuika more close na neighbor mwana waku agatuika more close na akaranagiria ndeto ciaku iria atangikwira akeraga your neighbor akeraga murata waku ugeciria ni kwendete ng'ania ti kumwenda mwendete ni haria ni warekire andu acio na kuunja moerere na niho my sister oigira atiriri ati ni tuheaga ciana ndeto cia maithe mao tugacihe ndeto cia manyina mao tugacihe ndeto ingi icio nicio ndeto iria thi hindi iria yaingirira ureri-ini waku yukaga ikaingirira muririkane turi o kiumia kia youth ka ni ciana koguo nikio ndaruga matwaranirie ndeto icio now ni ati atwagiriire ni mane tugikite oguo ni ati atwagiriire gwika going forward muciari wagiriire kwanjiriria riu ogorwo ndwanjitie wanjiririe ku direct mwana waku mwire atiriri o niguo ndirenda na ni haritu tondu ndwikaga guthi kwanjiriria no Ngai akuhe neema kuhe tu utugi wake umenye hario kwanjiriria no rio kwanjiriria ndugate ukiuga ni guthondeka koguo you have to direct your child umere atiriri ndiendaga guthio na tuguikaro na tuguikaranio wona woiga guo ri ndukaheana mawatho ucoke o matiganirie heana mawatho no make sure ni marumirirwo hau ne njui ni he kumurituhira ciari tondu ni inyo o mundu individually na mwana wake eguthie amenye hari ekurutia tondu we niwe ui mwana waku wakeri you disciple your child ku disciple mwana ni atia ni kuruta mwana ati ni tokire kanitha ikarathi thikiriria kiugo kia Ngai ni kurathio Sunday school uma uthie Sunday school uthikiririe wona ainuka murie muthomire ati akirathi kia Sunday school muthomire ati akirathi kia youth tuthomire atia ainukia ke mwana ucio waku hindi yo you disciple that child umurute uhoro wa Ngai uria we witikitie no tige kureka ate mahinda goko tutioka gute mahinda goko tithu aciari twina bata na kiugo ati ciana citu itiraigua twina kamutugo ithuĩ twi haha twina kamutugo ati ithuĩ twaingira kanitha tu concentrateaga muno kanitha-ini nacio ciana tugacirekereria igathi haria nja Pastor Lucy ni aroigire oguo aroiga ati mwana ucio ni undu ni atuikire aido kuria nja oyaga kahiga kana koya kamuti kana koyo kindu angikurura agetua busy agathie ngari-ini ya bishop kana iri ari koranja agakurura karaini ti kwenda arenda guthukia no ni meciria make arenda gutua busy tondu ni oimire haria nja na ndari kanitha-ini tukirekereria arimu a Sunday school matu controlagire ciana riu ndiwe kana ni guthomithia megututhomithiria kana ni guturorera kana ni atia tugwika tondu no maremwo no we uikarite thi ni tugoca ini hindi ya kugoca ni hindi ya mathaithana ni hindi ya mahoya ukariganirwo ni ukire na mwana utigagira umwana to ni uingirire nake ugacoka na ni tura discuss iti horo cio na chairman na ndirari ogwo tondu Pastor Lucy ni arahingurire kaundu kau Sunday tugakuwa mbia ithuĩ tukanengeraga mwana mbeca no wamunengera ciringi 50 no wamunengera 100 no wamunengera 20 athi akahothe Sunday school wacoka waikara thi haha mwana ucio oye 100 riu oima na hau nja tondu itura na bururi na kigikura kwe maundu maingi matukane maturigicĩirie mwana ucio tondu ni ekwenda chips ni ekwenda thuiti ni ekwenda soda akoima na mbia irio muheire umuheire cia kuhotha no nduri wa muruta kuhotha koguo ndari na hinya agithia kabunja mbeca icio akaria mbeca icio agacoka agatwarira mwarimu change kana ona akaga gutwara ndioi kana ni hari muciari uri wafuata ona ni ndire ndafuata kwenda kumenya kana mwana waku ni akinyirie mbeca iria utwarire kuri mwarimu wa Sunday school
na meciria-inĩ makwa na nĩ tũkwaria na Pastor Lucy na Cheredi tũrania atĩrĩrĩ, ciana hihi nĩ ibatie kũheagwo kahinda nĩgetha mamenye mathandũkũ maya mahothagĩre haha, nĩgetha ũkona mwana waku agĩũka akahotha na ũkamenya nĩ amenya kĩene gĩa kũhotha nyũmba-inĩ ya Ngai. No mbeca icio mũheaga ti cia thwiti. Wona wabatara mwana waku arĩe, na ndigwĩciria kwĩ mwana ũngĩkua nĩ mathaa maya merĩ tũkaga gũikara gũkũ. Cukuru athiaga kuma thaa 2 nginya thaa 11, na we nĩwe ũmũpakagĩra kĩrĩa ũkwenda arĩe mũthenya ũcio, na arĩa maheagwo lunch mathaa makontrolĩtwo. We nĩ ũmũheire mbia cia gũthi kũgũra waru na kũu. Oe waru ici irugirwo no, oe waru ici irutirwo kũ, na mwana waku nĩ wamũrekereria oime, wamũhe mbia. Ũngĩkorwo tondũ mũndũ nĩwe ũĩ mwana wake, wona woka nake, make sure mũtanakinya gate ĩrĩa ya kanitha, kĩrĩa gĩothe ũkwenda mwana waku arĩe mũgũrĩre na kũu mũgĩũka. We ndarĩe chips, ũkana chips icio. We ndarĩe thwiti, ũkana thwiti icio mũnengerete. Harĩria mwana waku akĩingĩra kĩgongona-inĩ atige kuma, na wona oima ũkamenya thi kwĩ mwarimũ wa Sunday school. Nĩ ndagĩka 2 tu gũthiũrũrũka na haha ũrore waku kana nĩ aikarire thĩ, tondũ kanitha ndĩngĩgĩtuĩka njera atĩ tuoka tũkaumaga gũthi gũtengerania na ciana. No tũtirĩ tuona ũndũ mũru ta mwana angĩhĩtio ime area gate, tũrigwo kana arorire na rũgongo kana arorire na kĩanda, na akinya kona kana athire na rami-inĩ kana ikũrũkire na gũkũ kĩanda. Ndũrĩ wona gĩthagathago ta kĩu kĩngĩtũkora na gĩtũreherere mbara nene mũno. No nĩwe ũikarire thĩ haha, wariganĩrwo atĩ nĩ kuma mũciĩ, we nĩwe ũrutire mwana waku mũciĩ, woka wamũrekereria oimagarage na gũkũ nja. We ũigue kiugo, no mwana waku hujali, we unawachia mwarimu wa Sunday school kana ushers. Matingĩhota gũkontrolera ciana. Ciana nĩ nyingĩ gũkĩra ushers. Koguo we disciple our children. Tũmerage gĩtũmi gĩa kuma mũciĩ gũka gũkũ nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Mamenye. Wa gatatũ, declare mwana ũcio waku kũrĩ Ngai. Ndũrĩ wona gĩkeno kĩega ta mwana mwega, mwana mwathĩki. Mũciari nĩ akenaga mũno. No ũrĩa mwana wake aremaga, ũrĩa mwana wake ageraga njĩra yogomete, ti atĩ no acenjanie na ũrĩa mwega. No rĩrĩ, declare mwana ũcio, waikara thĩ hau, commit your child to God. Atĩ ona wamũne mwarimũ, ũreke etĩkĩrĩke kwĩ mwarimũ ũcio, ũreke etĩkĩrĩke kũrĩ rĩera rĩa kanitha mũthenya ũcio, ũreke etĩkĩrĩke kũrĩ Ngai mũthenya ũcio. Rekei tũhoere ciana citũ. Wakana, discipline nĩ tũtiganĩte nayo mũno kũrĩ ciana. Hĩndĩ ĩyo tũraikaranirie na ciana icio, ũrarĩ ũndũ mũritũ mũno kũmagiria. Wa mbere otoguo ndoiga kũhoria thimũ, wa kerĩ na ngwari ũhoro wa group twarĩ nayo harĩa nja, kũmera maige gĩtĩ ũndũ mũkũiguithania na mũdiscuss ũndũ ũcio. Chairman can tell you warĩ ũndũ mũritũ mũno. Gucia igĩtĩ, banga igĩtĩ ũũ, tũiguithanie twarie. Nĩkĩ? Tondũ ciana nĩ tũcirekereirie ũndũ ũkoniĩ discipline. Na ndiroiga mwatũheire ciana nemi, no ciana icio cina gathĩna imwe ciacio, itiraigua na itiramaka no ũraciĩra. Koguo twagĩrĩire gwĩka atĩa ũhoro-inĩ ũcio? Twagĩrĩire gũ set rules. O toguo ndoiga kanitha-inĩ twagĩrĩire gũ set rules atĩ mwanoka gate ndakoime, mwanoka ndagakorwo akĩrandaranda nja, nĩ athi kĩrathi kana ikare kanitha-inĩ. We set rules na tũmenye atĩ mawatho macio nĩ mekũhũthĩka. Wa kerĩ, rekei tũcokie guoko kĩboko. Twĩtĩkĩre gũcokia guoko kĩboko, tondũ kĩboko nĩ gĩatũhũrire ithuĩ na tiakuire. Nĩ kĩahũrire arĩa marerete thutha witũ na matiakuire. No nĩ gĩkinyĩte arĩa tũrarera, ona nĩ mũnyona angĩkururania na gacũcũ, gatingĩhutio, gatingĩkunywo, hihi gatigakue. Nao makamenya atĩrĩrĩ, watatisha nyinyi wazazi. Ũhetio mwarĩrio ũguo akwĩra nĩ ngũnyua ndawa. Ahetia kwarĩrio ũguo akwĩra nĩ ekwĩita. Ahetio mwarĩrio ũguo agũtice, akũbabaice. Mwana na warĩa magĩka wega, tondũ ti othe maragĩka ũru rĩ, mwĩre thengiũ. Wakorwo thambĩirio tũindo, ĩra mwana ũcio thengiũ, mũruti ũndũ ũcio ũngĩ, mu appreciate
njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire. Na still ũgĩke discipline rĩ, ningĩ ndũgagĩtuĩka wa kuna magũrũ tondũ no we ũgũgĩthiĩ thibitarĩ gwĩkĩrĩrwo plaster. Discipline with love. Umenye nĩ wahũra mwana no ndũnakĩgũtha kũraga, wahũtha nĩgetha mwana ũcio afuate raini. Bwana asifiwe. Ngwĩciria ndinoiga wega no ningĩ nĩ ndoiga ũndũ ũkũiguĩka, githĩ tiguo? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe na tubarikiwe wote. Kaitu kire na iguru na twire Ngai ni wega ni tondu ni twaigua na twaigua Ngai atuhe hinya wa gwika uguo nigetha kwagirire ciana cia kigongona giki cikorwo cie ciana iria ithiini wa maandiko. Amen. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa magĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa marũgama ina hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mani twakoma muoye mũrĩire rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia marũgama ina hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye mũoreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha matiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩigai Ngai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩĩno Ngai rĩake no mwaki. Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa Mwathani aigire nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. Mũciĩ ũcio naguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraga yetereire, nĩkĩo ndaimire thĩ ĩno ngĩtiga kwĩhoka mawatho maku. Thĩ rĩrĩa thĩ yamenyire
gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩno ndĩraigai kwa baba karumbeta kamũico gakuhĩ kũhuo mũndũ nĩaikare thĩinĩ wa mwathani nĩacokete gũcirithia arĩa othe rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe ngocama andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muoreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. Amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre amen. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa gũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki njerekeire muoya-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩno ndĩraigai rĩa mwaka rĩrĩa thĩ yamenyire ndakararia watho wa mũthamaki wayo naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo wambĩrĩra igenyo ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũmwe no cama andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muoreire gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma ũguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. haleluya Thank you. ngeithi ũcio mũriganĩtio mwĩre niĩ ndirĩ kĩguoya na ndigũagũaga bwana asifiwe sana na angĩkorwo ũrakwĩra ti kĩguoya inamĩte ũmenye nĩ kĩguo mũkũrĩre maitho na ũiganie wĩtĩkio ta Paũlũ mwĩre niĩ ndirĩ kĩguo na tũtiragũagũa bwana asifiwe sana na tondũ thĩ nĩmenyete hitho itũ nĩ ĩrĩkũ nĩ kwaga kũinamĩrĩra mwathi wayo ũrĩa thĩ kwaria ndũgatindĩrĩ ũrĩa thĩ kuga ndũgeke atĩa ũrĩa andũ mekuga ndũgeke atĩa alafu ndũkanarĩrĩrwo ũremwo nĩ kũrĩa nĩ ũkarĩa ũkaho ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia wa
mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma Ogothe ambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. no rĩrĩa nĩamenyire ndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma Ogothe ambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. igwo iwega latha njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ Gũtirĩ kĩndũ kwenda kimanĩte na thĩno ndĩna igai kwa Baba. ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moi wega iguayana rĩa Levi na iria no mwaki. rĩrĩa thĩ yamenyire ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma Ogothe ambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. no gĩthomo nĩ kĩnene kĩandoka akuĩte kĩthomithia arĩa atheru Arĩa me thĩinĩ wa ma, o ta ũrĩa ndũũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ ndakora mwĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ ngwĩkĩra hinya maũndũ marĩa ndakora makĩario thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 28 ũrũgamĩte ũguo. Thimo 28 harĩa kamũra-inĩ ka mũgwanja, toiga thutha wakwa ũrĩa ũrũmagia kĩrĩra nĩ mwana mũtaũku. Ngai he ngoro ya kũrũmia kĩrĩra nĩgetha nduĩke mwana waku mũtaũku. Reke nũmie kĩrĩra nduĩke mwana mũtaũku. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga ũrĩa ũrũmagia kĩrĩra nĩ mwana, ĩndĩ ũrĩa wa thiritũ ya andũ arĩa irĩi, imũndũ irĩi, imũndũ Glaton, irĩaga kĩndũ, irĩaga kĩndũ, ihuragia kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ciaragia maũndũ, nĩmĩ ciao ciyũrĩtwo nĩ maũndũ. Haleluya, haleluya. Nĩ gũconorithia aconorithagia. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũnjonorithia kanitha wa Ngai, mũtikae gũconorithia ndungata cia Ngai, mũtikae gũconorithia kĩgongona kĩa Ngai, ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Ũndũ wothe ũraria wĩ thĩinĩ wa Mwathani ũgũtũteithia hamwe na ciana citũ. Rekei ũtuĩke kĩguni thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa hinya na wega wa Ngai. Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Tahumbũrĩrie thĩinĩ wa Thaburi 70. Tũingĩre ihoya-inĩ. Thaburi 70. Nĩ wakinya hau? Ndũkiuge ameni. Haleluya. Tambararia guoko gwaku kuorĩo. Ngai hiũha kũndeithũra. We Jehova hiũha gũkĩndeithia. Anĩrĩra na mũgambo mũnene. Ngai hiũha kũndeithũra. We Jehova hiũha gũkĩndeithia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa-rĩ, nĩ maconoke na magegeare, nĩ macokio na thutha wakwa manyararĩke. Acio makenagĩra rĩrĩa nyonete ũru. Ngai hiũha kũndeithũra. We Jehova hiũha gũkĩndeithia.
andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ maconoke na magegeare, nĩ macokio na thutha wakwa manyararĩke, acio mekenagĩra rĩrĩa nyonete ũru nĩ maconoke na magegeare, na kũgegeara nĩ kũrita. Bwana asifiwe sana. Thũ cia ũhoro ũrĩa wa ma cirogegeara, thũ cia kĩgongona irogegeara na marocoka thutha. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku irogegeara na icoke thutha. Bwana asifiwe sana. Tanĩrĩra na mũgambo mũnene na igũrũ nĩ rĩgũkũigua. Ngai hiũha kũndeithũra, we Jehova hiũha gũkĩndeithia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ maconoke na magegeare, nĩ macokio na thutha manyararĩke, acio makenagĩra rĩrĩa nyonete ũru, acio makenaga rĩrĩa itarĩ wĩra-inĩ wa Ngai, acio makenaga rĩrĩa ndĩrahoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ macokio na thutha na manyararĩke, acio mendaga ndĩmainamĩrĩre nĩ tondũ wa ũtonga wao, nĩ macoke na thutha na manyararĩke, acio meciragia nĩo matũirie wĩra wa Ngai, nĩ macokio na thutha na manyararĩke, acio meciragia nĩo mambĩrĩirie wĩra ũyũ, nĩ macokio na thutha na manyararĩke. Ngai ndeithũra harĩ thũ ciakwa, acio macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ maconoke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndigũkua, nĩ ngũtũũra muoyo, ndikua nja, nĩ ngũgocithia Ngai. Cokai na thutha na mũgegeare, cokai na thutha na mũgegeare. Niĩ mũtikũnyona, wĩgwete rĩtwa rĩaku. Niĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri mũtikũnyona. Haleluya. Ndĩrenda kũigua rĩtwa rĩorĩo kwanĩrĩra mũno. Niĩ John Gĩthirĩ mũtikũnyona. Kamũreita John Gĩthirĩ kaya mahanaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Kainyuothe mwĩtagwo Gĩthirĩ, kamwaritirio nĩ Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Thũ cia mĩrimũ citigũtuona, ona ciathugundĩrwo kusimu. Ithuĩ thũ cia mũrimũ itigwĩka atĩa? Gĩkuũ gĩtigwĩka atĩa? Ũguo arĩa marabanga gĩkuũ makue arĩo. Haleluya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa marĩtwa manyu mahithĩtwo mathangũ-inĩ ma mũtĩ, mahithĩtwo rungu rwa tĩri, mahithĩtwo rungu rwa iria, tĩri ũyũ tũkanyangĩte, mathangũ maya matũrigicĩirie, rĩera-inĩ rĩrĩ marĩtwa maitũ mahithĩte, mũronyira marĩtwa maitũ mũmarekie, tondũ marĩtwa maitũ nĩ marathime. Ũguo tũtiĩthikwo tĩri-inĩ, tũtiĩhocio mathangũ-inĩ, ona tũtiikara rĩera-inĩ, ona cuba tũtingĩka atĩa, tũtingĩiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ũikĩtio na kũrĩa ũhithĩtwo, tĩri ũcio nĩ wambũrũrũke. Uge ũyũ mũhithĩte gũkũ ndangĩiganĩra tĩri-inĩ ũyũ, mathangũ-inĩ macio mũhocetio, ona rungu-inĩ rwa ikondoro kũu mũigĩtwo, ikondoro icio iromũnyira tondũ mũtingĩiganĩra rungu rwa gĩkondoro. Tũtirĩ kũndũ tũkũiganĩra. Gĩthikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Ona nĩme-inĩ cianyu icio mũtindaga mũgĩtũgweta, tũtikũiganĩra nĩme-inĩ cianyu, tũtikũiganĩra nĩme-inĩ cia thũ, tũtikũiganĩra tũnua-inĩ twanyu. Amen. Ona tumiai. Amen. Oko tũkomaga kanua-inĩ kanyu mũtumie, tũkome kĩ? Ja. Tũkome kĩ? Ja. Haleluya. Amen. Rĩtwa rĩakwa rĩromũrũrĩra, Amina. rĩtwa rĩa marĩtwa ma andũ aya maromũrũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũgũcoka na thutha na mũgegeare,
tinyue mwena icoka cia kunyitirira wira wa Ngai uyu nyitirirwo na ituge ithatu iria iheanirwo iguru no ti mbeca cianyu na ti indo cianyu ti utonga wanyu nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtũ. Haleluya. Amen. Rĩu twĩ raini ya gatatũ twĩ thaburi cigana kũhũndũka marohũndũka nĩ ũndũ acio manjĩraga haiya gĩthirĩ nĩwe tũtigũcoka kũruta taithi ikara nayo. Haleluya. Niĩ ti taithi ũndũirie nĩ kiugo gĩthirĩ nĩwe tũtigũcoka kũruta maciaro ma mbere ikara namo kanayo no hingũrie maitho wega wone ũrĩa Ngai ekaga andũ arĩa endete. Haleluya. Inyuĩ mwĩ gũkũ mũngĩkĩhotha na njiganie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nao arĩa othe makũrongoragia we gũkengeuka nĩ magakengeuka magĩkene nĩ ũndũ ũcio nĩ Jehova ũreka atĩa. Acio endi ũhonokanio waku rĩ nĩ makiugage atĩrĩ Ngai rekei tugage Ngai. Ciana cianyu itikwaga gũthoma. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ uchumi nĩ mũthũ tũriugaga Ngai. Kũrĩa na kũnyua tũkoiga Ngai. Gwaka kanitha tũkoiga Ngai. Haleluya. Kũruta wĩra wa Ngai tũkoiga Ngai. Ũguo thũ citũ ciothe icoke na ndũkaire wĩra ũcio ũrutaga wĩ wa nyũmba wĩ wa manager ndũkanahũthie wĩra ũcio. Wĩra ũcio nĩguo Ngai egũkũrathimĩra. No ũcio nĩguo riugaga Jehova ũroneneha wĩra-inĩ ũrĩkũ. Jehova ũrombarara wĩra-inĩ ũrĩkũ. Jehova ũrogocwo wĩra-inĩ ũrĩkũ. O ũyũ noguo kũgoce. Bwana asifiwe sana. Tũriugaga Ngai witũ toigana hinya Ngai wakwa aroneneha. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ aroneneha. Ngai wa ũtũũro wakwa aroneneha. Bwana asifiwe sana. Na wale manyendagĩra ũru macoke na thutha nĩ andũ maiguaga ũguo mageciria ti maandĩko nĩkĩ nĩ maandĩko. Ngai hiũha kũndeithũra we Jehova hiũha gũkĩndeithia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ maconoke nĩ macokio manyararĩke acio makenagĩra rĩrĩa nyonete. Bwana asifiwe sana. Acio makenagĩra rĩrĩa nyonete. Acio makenaga rĩrĩa wĩ mũrwaru nĩ macoke na thutha waku na macoke na mĩrimũ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matarĩirwo matukũ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. No kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Mũtĩ waku wa gwaka ithandũkũ ona mbegũ ndĩrĩrone ona mbegũ ndĩrĩreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ona fundi wa gwaka ithandũkũ ndarĩ aracia. Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũtĩ wa gwaka ithandũkũ rĩa John gĩthirĩ rĩa gũthikwo narĩo ndĩrĩreka atĩa. Na Ngai nĩ ekũmĩhithahitha. Ũguo nĩ mũkũiranga ngoro tondũ Ngai nĩ ekũhitha mbeũ ĩrĩkũ. Ona andũ a kĩgongona gĩkĩ mbegũ cia mathandũkũ manyu itirĩ ireka atĩa. Itirĩ ireka atĩa. Itirĩ ironeka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Raini ya mũico ĩkoiga atĩrĩrĩ na niĩ mũndũ mũthĩnĩki mũndũ mwagirĩ kĩhiũhe gũka harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ hinya rĩ na tũtikĩrĩ ũhoti rĩ ndũkĩreke hinya wa Ngai wĩke atĩa. Ũke igũrũ na ũke igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩkũ. We nĩwe ũteithio wakwa ona nowe mũhatũri. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa hatĩrĩtwo rĩ
mĩgĩko-inĩ ya mĩitĩrĩro rĩ gũkũ hatĩrĩtwo nowe mũhatũ Ngai nĩ agũcomora mĩgĩko-inĩ ĩno haha wĩkĩte atĩa Ngai nĩ akũhatũra kũrĩa ũhatithĩtio nĩ wahatũrwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩhatĩrĩtwo Ngai nĩ eka atĩa akorwo rĩtwa rĩaku rĩhatĩrĩtwo nĩmĩ-inĩ cia andũ Ngai nĩ eka atĩa Bwana asifiwe sana Ngai nowe mũhatũ na andũ maririgagwo mũndũ acabaibaga atĩ tondũ ũrĩa ũkũhatũraga nĩ Ngai nĩwe kĩ we Jehova rĩ ndũgakĩgonderere tondũ thũ nĩ nyingĩ gũkĩra arata Jehova ndũgakĩgonderere na tondũ thũ ciĩtuaga arata no gũgũthekia igũthekagia kũrĩa mũhatĩrĩte niĩ ti niĩ ingĩhatũra nĩ Jehova kũrĩa ũhatĩrĩtwo nĩ nginya andũ a nyũmba yanyu nginya arata aku kũguo ũhatĩrĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa no Jehova na ndetĩkia wĩ mũhatũre Bwana asifiwe sana wĩ hatĩka-inĩ no nĩ wahatũ wĩ mwatũka-inĩ no nĩ wahatũ nĩ kũrĩa angĩ makũhithaga kũrĩa nyũmba igũrũ mambarita no kohwo na ikundo kũndũ ũtangĩhota kũmenya kũndũ ũtangĩhota gũtaũkwo no mũkũhatũri wa kũu nĩ Jehova mwene hinya Bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre niĩ ndingĩiganĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ Ngai nĩ ahatũra nĩmĩ-inĩ cia thũ Ngai nĩ ahatũra nĩmĩ-inĩ cia andũ tondũ nĩ Ngai mũhatũ Hallelujah. Amen. Tagaithio cio high five mwire niĩ na ndiroigaga ndĩ mũhatĩre handũ. No ndetĩkia ndĩ mũhatũre. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo. Hallelujah. No kũrĩrehe kĩgongona-inĩ. Atĩ thũ citũ ingĩciria ũrĩa cingĩmenya ũrĩa twĩkaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Tuna mũrango wĩ haha kotarĩ na kaĩ maitho mathire ku brother. Hallelujah. Korenda gũthekia itarĩ na mĩtheko. Hallelujah. Igongona rĩa ngatho igĩrĩre haha kwĩ igongona-inĩ nginya mweri ũyũ ũthire. Hallelujah. Yetho citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũrĩa no mo igũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mbere ndungate Ngai wa ihinda rĩrĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ Yetho citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũrĩa no mo igũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mbere ndungate Ngai wa ihinda rĩrĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ makiuga nĩ gũkua matĩũtungata Ngai wa ihinda rĩrĩ agĩũka gĩkũhonia kĩgocithia nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mbere ndungata Ngai wa ihinda rĩrĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ Musoni njuĩrĩ nĩguo thĩgĩre matĩũtungata Ngai wa ihinda rĩrĩ akĩrĩrĩra Ngai amũcokeria hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mbere ndungata Ngai wa ihinda rĩrĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai
moatori Ngai wakwa wanatora moatori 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 Ngai wakwa nĩ gwandagũtua niĩ ndaugire ndĩgwetagĩrĩra ota Ayubu ũrĩa wa tene ona gerera thĩna mũingĩ agwĩtire tu moatori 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 Ngai wakwa wanatora moatori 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 Ngai wakwa nĩ gwandagũtua Ũtungata ũyũ nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma wĩra ũyũ ti witũ tũtingĩgana na tũtingĩgũtha gĩthũri na wĩra ũyũ nĩ thengio Ngai
twambararia moko maitu na iguru twakwira hiuha ututeithure Jehova. Hiuha ututeithie ni tondu ni uri uhoti. Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirogocwo muno. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wi mutheru Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi a kirathimo giki. A kigongona giki. Kirathimo giki gikinyirira ciana citu iria tutari nacio. Gikinyirira ciana citu iria ire mabururi ma nanja. Gikinyirira ciana citu iria ire matura matiganite. Kirathimo giki gikinyirira ciana citu iria ire mathukuru. Ndegete na mioyo ya marigithathi maitu. Ndegete na mioyo ya ihinga nda citu. Niwe waritie no kagurio ndu wiruo. Ni tondu wa wira waku kiumbe kuorotwo na gutagararwo. Ndukae kuninira andu aya marigithathi. Ndukae kuninira andu aya ihinga nda. Jehova kirumi ni kirekererie. Hinya wa kunina ni murekererie. No ni ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini. Ndita ndungata na ngombo ya wira waku. Uri uguragiria maundu me thiini muno na maundu mahithe. Niherete mehia ma nĩmĩ citũ. Niherete mehia ma nĩmĩ citũ. Niherete mehia ma nĩmĩ citũ. Niherete mehia ma nĩmĩ citũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma tũrekere. Tũrekere Ngai tondu nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere Ngai nĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũrekere nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndukae gukaherithiria andu aya mĩario marĩtie. Mĩario yarĩtie ndukae kũherithiria andu igũrũ rĩayo. Ndukae kũreka Ngai kĩgongona kĩa andu aya mathinĩkane. Ndukanareke mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ online. Ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani. Ndukae kũreka marigithathi maitũ manyararwo nĩ ndamathia. Ndukae kũreka ihinga nda citũ inyararike Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũthaithĩkaga tondu nĩ wathaithirwo nĩ Daudi ũgĩthengia mũthiro. Nĩ ũiguaga nĩ tondu nĩ waiguire ihoya rĩa Daudi na ũkĩamũkĩra igongona rĩake. Amũkĩra magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Amũkĩra magongona maitũ Jehova. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũkũrutĩire rĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku. Uturekere nĩmĩ-inĩ citũ. Uturekere mehia ma nĩmĩ citũ. Uturekere mehia ma meciria mathuku. Uturekere ngoro ici thugundĩte maũndũ ma waganu. Turekere Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũrekere. Tũteithũre kũrĩ waganu-inĩ. Tũteithũre kũrĩ gĩkuũ Mwathani. Tũteithũre kũrĩ iherithia rĩaku. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ twahera Ngai mwene thayũ. Igũrũ rĩerũ nĩ twahera. Tũthambie no tũtherie mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jehova. Tũthambie no tũtherie. Ndundu iria tũthiĩte tũgaikara nacio. Tũtigithũkanie nacio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twahera. Reke tũkorwo ndundu-inĩ yota tũmũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ ndundu-inĩ yota tũmũtheru. Twatua matua gũkorwo ndundu-inĩ yota tũmũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ harĩa ũkinyĩtie wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha ũtũririkane. Tũteithũre kũrĩ mawaganu-inĩ. Tũteithũre kũrĩ thũ. Tũteithũre kũrĩ andũ arĩa ogogi. Tũteithũre Ngai kĩgongona kĩa ma kũrĩ arĩa moirugĩtwo magatũkĩrĩra. Tũteithũre mũrĩithi ũrĩ hinya. We ũnjiguaga tũigue. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndi mwĩhio na wanyona. Ithe witũ
wa igoro kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru
moko maitu na iguru twaguthaitha utuiguirire tha Ngai twambararia moko maitu na iguru twakwira tuiguirire tha Ngai Mwathani twanirira na mugambo munene kigongona-ini giaku utuiguirire tha ndugathikiririe uria thu citu iroiga ndukae guthikiriria kana kuona uria thu citu itubangire ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ndukae guthikiriria mahoya ma diviners ndukae guthikiriria cioho ciago na araguri ndugathikiririe aria marogaga na kanua ndugathikiririe aria mohaga Ngai kigongona kia matu-ini nĩmĩ cia andũ aya nĩ theru meciria ma andũ aya nĩ matheru Ngai ngoro cia andũ aya nĩ ithugundĩte maũndũ mega thikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru conorithia thũ citũ Jehova conorithia thũ citũ eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ eheria meciria mathũku thĩinĩ witũ tũtirĩ hĩndĩ tũkwenda kwendwo nĩ andũ tũtirĩ hĩndĩ tũkwenda kũinamĩrĩra andũ we nĩwe Ngai tũgũtũũra tũinamĩrĩire we nĩwe Ngai tũgũtũũra tũgocete rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we mwene ũhoti wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra ndĩanagethũkia ndenda mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu ndikenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwatia niĩ ndĩgakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra ndangethũkia ndenda mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie
ingĩenda kuona kuoya nyoria iyo ikana iwega kuoya ũhoro ũyũ indendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia nenda mĩago ya bũrũri-inĩ ũrĩa nĩũciarĩyũkĩtie rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie ona rĩu ĩkenete mũno ndĩna ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio inagwakia niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende mũno tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe mũrĩithi nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wahĩtũkĩra matũ-inĩ maitũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tũgwathĩka na nĩ tũgũkũigua Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makigayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanyoire ndĩmuohe na mĩĩno ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka
wakwa gatura ngugocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Turirikane atĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa ithurano rĩa kambĩni bũrũri-inĩ witũ na mũbango ũrĩa ũbangĩtwo ikundi ciothe sana sana arĩa me honge-inĩ cia thirikari na ndũkorie ndamenyera ũhoro ũcio kũ githĩ Ngai ndaragia nĩ gũgũcoka gũtũmwo andũ makanitha-inĩ a mũrengo ũrĩa ũrathana na acio angĩ nao a mũrengo ũrĩa ũrakararia no marĩtũmagwo noguo kandu a mũrengo o wothe inyuĩ mũgaki mũgeka atĩa? Silence is a weapon. Ndũkorote, ndũkae kuga na ndũkae kwa tondũ kũmwe megũka na hinya ũgwĩka atĩa? No ũkirire na nĩ mariumwo handũ moe guoko he kaũndũ kwendaga kuga nĩ ũrĩgĩkararania nake. Haleluya. Ũguo matũhuhu nĩ mekwerekerio nyũmba-inĩ cia Ngai na hunjia arĩa mũthikagĩrĩria na mũragia kĩũria mũthikĩrĩrie na mũnjigue kira. Wĩke atĩa? Mwĩke atĩa? Mũkire. Na ũndũ ũcio nĩguo ũgũtũteithia. Githĩ kura ti thiri yaku? Guoka mũndũ wa DCP, guoka mũndũ wa Jubilee, guoka mũndũ wa mĩthemba yothe, watakuja na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũhoro ũcio nĩ hĩndĩ warekererio, nĩ ngwaria na atungatĩri akwa othe ona makanitha mangĩ arĩa mathikagĩrĩria guoko usiseme sisi nyamaza. Ti maũndũ mothe moigagwo ĩme. Nĩ mũranyita? Mũgĩe na ũũgĩ mũtikae gũtahwo. Na tondũ ngoragwo ndĩ targeted. Hallelujah. Niĩ mĩtego yao ndũgĩkwo atĩa? Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ twĩ kĩgongona-inĩ nĩwe ũguũra na nĩwe twĩkĩte atĩa? Nĩ ũhoro mũhithe mũno na andũ megũtũmwo tarĩ mission maratũmwo. Nĩ mwaigua? Haleluya. Nĩ mwaigua? Na ũhoro ũcio twaũiguĩra ha? Haleluya. Tondũ igũrũ rĩa Ngai ũrĩa njaragĩrĩria nĩ rĩthikagĩrĩria, nĩ rĩaragia na Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Twathoma thaburi cigana? Thaburi 100. Tambararia guoko gwaku. Ngai hiũha kũndeithũra. We Jehova hiũha gũkĩndeithia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ nĩ maconoke na magegeare. Nĩ macokio na thutha wakwa manyararĩke. Acio makenagĩra rĩrĩa nyonete ũru. Kũhũndũka marohũndũka nĩ ũndũ wa njono. Acio manjĩraga haiya. Gĩthiri ũrĩ o haha. Kaya mahanaga atĩ. Na gĩthiri nĩkĩmũkenagia. Haha ũgekĩra rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Haiya. Gĩthiri ũrĩ o Theophilus. Na no ndĩraigua tũthirĩ kũu. Andũ a Ngai mũtihonoke ko toĩ rĩtwa rĩaku. Tatiga kũhũthĩra rĩakwa ũmũthĩ. Haiya. Gĩthiri ũrĩ o haha. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Na tũririkane mweri 5 wa kaigana. Wĩra ũcio wĩ moko-inĩ manyu mũũru. Tondũ tũgakorwo na igongona rĩa mwanya. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩu nĩ ithuĩ rĩgũkorwo
likififa. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana marĩ harĩrĩirie Ngai mũroya moko atia kwanja to rĩ na maruta rĩ we oya guoko biũ na thĩ no uma nĩ atĩrĩrĩ ũguo ndamwĩrire nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũ kurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githiri giake na tume ugiage na thayu. Tumwendithĩrie mĩaka mĩingĩ twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya thayũ na gĩkeno na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũmĩhotane mbara. Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Wana yuthi, karibuni sana. Ndagĩka icio tũgayane na tũtigocete. Mwathani agocwo. Haleluya. Githie ugo ni undu wa Jesu. Ngai amurathime. Njitagwo David K. Na ningenete ni undu wa Ngai. Ni undu wa kundeithia na kumenyerera na kuhe thayo wa ngoro na meciria. Ngahota kurugama na kumutungata na kumbura na kuga ati ni ahotanĩire na haha nginyĩte ti itherũ nĩ guoko gwake. Ngai akumio. Na inyuĩ mũtirathimitwo. Ndamũrora ũguo mwĩna riri wa Ngai. Ngai aromuongerera ũtugi na amũhotithie gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani akumio. Wana youth ngwenda mũke haha. Tafadhali kama wewe ni mwana youth, tafadhali simama kuja hapa mbele. Tuharakisha kidogo tuli andũ ethĩ. Haleluya. Nataka
tuombe worship moja as we start our service. Tuko na dakika kadhaa lakini si mingi sana, so hallelujah, worship you Lord. Kuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, Simba wa Yuda Bwana, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana naye, Simba wa Yuda Bwana, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Jire, hakuna wa kufanana na Bwana, akinua kuna wa kushusha, wa kufanana yeye anaweza, anaweza Bwana, anaweza, hakuna wa kufanana ainua, ainua Bwana, hakuna wa kufanana, anaponya, anaponya Bwana, anaponya, hakuna wa kufanana, abariki, Bwana, hakuna wa kufanana
the name, oh Lord. How mighty is the name, oh mighty, how mighty, how mighty is your name, how mighty is your name, oh Lord, how mighty is your name, how mighty is your name, how mighty is your name, oh Nigatiga kuga ore mwega, nigatiga kuga wengae, maria mothe onjekeire baba, ikariganirwo nari. Nigatiga kuga ore mwega, nigatiga kuga wengae, maria mothe onjekeire baba, ikariganirwo nari. Ningura mawiko maku, nyanirire njuge uri mwega, gutire ngai ungi tawe, ukumagio iguru na thi, wendo waku ni umakitie, ukagegia ngoro yakwa, na nikio nigukuinira. Oh, ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga wi Ngai, maria mothe onjekeire baba, ndikariganirwo nari. Ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga wi Ngai, maria mothe onjekeire baba, ndikariganirwo. Tuge ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga maria mothe baba, ndikariganirwo. Ndigatiga, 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 ndigatiga maria mothe onjekeire baba, ndikariganirwo. Nani ndigatiga kuga uri mwega, kuga wi Ngai, maria mothe onjekeire baba, ndikariganirwo. Ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga wi Ngai, maria mothe onjekeire baba, ndikariganirwo. Tunakurudishia utukufu wakati na muda kama huu Ebeneza, tukisema ni asante kwa ajili ya kipindi hicho Ebeneza. Tunasema ni asante kwa ajili ya kusanyiko la siku ya leo Mungu. Tumeweza kukuona ukitenda mema Ebeneza. Tumekuona ukishusha baraka mahali hapa Ebeneza. Pokea sifa na hata utukufu Jehova Jire. Tunakuita asubuhi ya leo Mungu, tukiomba Mungu pata kuenda pamoja na sisi Ebeneza, na kwamba wewe ni Mungu katika maisha yetu Ebeneza. Hatutainamia masanamu wala miungu za dhahabu Ebeneza, maana tunakujua wewe Mungu, wewe uishie kama uishivyo Ebeneza. Unasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili Ebeneza, na hakuna jambo linaloweza kukutetemesha Ebeneza. Uwepo wako katika mahali hapa ukapata kushuka Ebeneza, ukapata kuendelea na sisi Ebeneza, ukapata kunena pamoja na sisi Ebeneza, kwa ajili ya utukufu na ukamilifu wa jina lako. Na nikawa machache nimeomba nikiamini. Amen, amen, amen.
sana. Mungu abariki, tunaweza keti. Nadhani ogosho rĩngĩ hamarũtani Lucy Wambui Gĩthĩnji, na ngoya kahinda kanini to say happy Mother's Day to all of moms, especially my mom Paris, she's there. Happy Mother's Day, mom. Bwana asifiwe. Ni Mother's Day. Happy Mother's Day to all women here. May God bless you. Na waongeze siku. Nyinyi ni furaha yetu. Mnatushikilia. Ona mami kule yale. Happy Mother's Day. Some of us atukumbukangi by the way. Ndamenyera. So Gayaro murathima. Nĩ twarĩrio nĩ bishop na he kiugo agweta ũhoro wa kũhingũrĩrwo, na sometimes nĩ tũkoragwo tũhingĩrĩirio mĩtũrĩre-inĩ itũ mũno, na wageria kwĩgariũra warora mwena wa ũrĩo wa ũmotho, warora mbere kana thutha, ũgakora kũihũire nduma, ũkarigwo nĩ gwa gũthiĩ. No bishop nĩ atwĩra na atũhe mwĩhoko, tondũ Ngai ũrĩa twĩhokete we ndonaga irĩma kana mĩkuru kana njũĩ, icio ciothe nĩ ciake. So ndangĩhingĩrĩrio nĩ kĩndũ rĩrĩa atuĩte itua rĩa gũgũ-support na gũka gũgũcerera we. Ngai akumio. Ira twĩ haha mahoya na yuthi, yuthi tũkoragwo nao rĩmwe nĩ tũkaga mahoya gũkũ ũtukũ, na rĩrĩa tũraranagĩria ũguo nĩ tũraririe ciugo ci thĩinĩ wa Luka, ha ũhoro wa ũrĩa Jesu athire kũriũkia Lazaro, na andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩrĩa monaga Lazaro akuĩte, o nĩ monete mũico wa Lazaro. Na rĩrĩa Jesu okire mamwĩrire aikarĩte haha matukũ mana, koguo ũguo ũratwĩra rĩ, tũtirona ta kũngĩhotekeka. Mwathani akumio. No rĩrĩa Jesu amarorire rĩ, amerire atĩrĩrĩ, ũyũ ndakuĩte no nĩ gũkoma akomete. Rĩmwe nĩ tũroraga maũndũ maitũ tũkona ta makuĩte, nĩ ũrĩa ũgeretie makarema. Rĩmwe we ũkona nĩ mathiru na ũkaga mwĩhoko wamo, no Jesu ndaremagwo. Ona mau makuĩte na makaga mwĩhoko, nĩ ariũkagia na agatũma magĩe na muoyo rĩngĩ. Mwathani akumio. Na githĩ mũtikũririkana hĩndĩ ĩrĩa atũmire mahĩndĩ macoke nyama, magĩcoka mĩhũmũ, na kũrĩ mahĩndĩ-inĩ mau momũ agĩthondeka njeci nene, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mwathani akumio. So nĩ ihinda rĩaku we na niĩ ũmenyerere ngoro yaku, tondũ thingu noguo ũhoro ũrĩa wa ma na ũndũ ũrĩa Ngai abataranĩtie mũno harĩ we. Ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma na ũtheru. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ũkũmũkaĩra wĩna maũndũ macio matatũ, Ngai ndangĩaga gũkũigua. Ngai ndangĩaga gũkũigua. So hau we ũkinyĩte ihinda rĩrĩ, na haha niĩ nginyĩte, niĩ ingĩmũhe rũgano rwakwa. He hĩndĩ ndathekagia baba ngamwĩra no korwo matukũ marĩa aikarĩte rĩ, maũndũ marĩa niĩ nyonete no korwo nĩ nyonete maingĩ kũmũkĩra. Agatheka mũno, na ndiũĩ hihi, no rĩmwe nĩ tũgeragĩra maũndũ tũkona ta rĩmwe Ngai atũtiganĩirie. Pastor Lucy nĩ mũira wakwa haha na bishop. Niĩ he hĩndĩ Saitani arendete kũnginyia mũico wakwa, na niĩ ngona piũ ndirĩ na mwĩhoko ũngĩ wa gũtũra. Rĩrĩa ũkũnyona niĩ ndũgamĩte haha ũkona Ngai, tondũ niĩ nĩ wĩra Ngai andutĩire mũno mũnene, wĩra Ngai andutĩire mũnene. Ngwĩciria ona inyuĩ mũngĩndora ũguo matukũ mahĩtũkĩte rĩ, no muone hena ũtiganu, tondũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Reke njuge ĩta testimony yakwa, ndikũrĩa ndeka nyingĩ,
nĩ ũndũ wa mũhunjia, twĩna mũhunjia witũ, so be ready for the word. Niĩ nĩ ndakoretwo ngĩgio nĩ thĩna wa mwĩrĩ mũno, na ngageria gũthiĩ thibitarĩ, ngageria gũthondekwo, maũndũ makarema, na thĩna ũcio nĩ wanjikarĩire mũno to a point that kũrĩa ndathiaga ngandĩkwo wĩra ndianinaga mĩeri 3 itabutĩtwo nĩ ũndũ wa thĩna ũcio. So ndathiaga ngaruta wĩra mĩeri 3 ĩna ngarũgamio, tũbeca tũrĩa ndacokanĩrĩirie mĩeri 3 rĩ ngatũrũria thibitarĩ, ngathira ngacoka harĩa gĩtina-inĩ rĩngĩ. No ndathire ngĩona wĩra kũndũ Girigiri, nĩkuo twamenyanĩire na the brothers here arĩa mahũraga inanda haha. Kũu ndonire wĩra wa gũthomithia, ngoragwo ndĩ mwarimũ. So ngĩona wĩra wa gũthomithia kũu a certain college by the name Komboni, na kũu nĩ ndaikaikarire, tondũ ndagĩikarire mĩaka 3 kwambata, na Ngai nĩ andeithirie ngĩhota ku achieve maũndũ maigana ũna. Na tondũ Saitani nĩ endaga gũkuonia wĩ mũhote, ndatiganagĩria bara, na rĩmwe tũngĩikara twĩrigĩtwo nĩ tũkũgwa na twage gũkĩra, tondũ harĩa niĩ ndagwĩte niĩ ndionete ta ngokĩra rĩngĩ. So after mĩaka ĩyo 3 gĩgũkinya gĩ season kĩngĩ, na ũndũ ũrĩa wa mwĩrĩ ũkĩnjokerera, so ngĩkorwo nĩ nda-admitwo, ngĩaga gũkorwo nĩ ndĩrathiĩ wĩra, na gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ngĩkorwo ningĩ nĩ ndauma wĩra kũrĩa. So ngĩamba gũcoka gĩcagi ngĩgĩthiĩ kũrĩ maitũ. Rĩmwe rĩrĩa kwaga mwĩhoko mũndũ ateng'agĩrĩra kwĩ nyina, tondũ thĩna rĩ nĩ ritũhaga rĩmwe. So ngĩgĩcoka hau ngĩkiuga ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire sijui anga ũrĩa mũrĩnga wa gĩthira kĩatĩa. So ngĩkĩamba gũcoka gĩcagi na ngĩgĩikaranga gĩcagi we. No season ĩyo ndonete tarĩ yo yarĩ ya mũthiro wakwa. Kũrĩa ndaikaraga rĩ, my brother haha Joel ndarathekagia ndirikanĩtie. Hĩndĩ ĩyo twamenyanĩte na Bishop, no ndokaga tũkaina ngacoka. Tũkĩina haha ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩũrio ĩkaĩ nyũmba yaku watigire ũtahingĩte. Ngĩmũria atĩa, nyũmba nĩ ndahingire na niĩ nderora mũhuko ndĩna cabi. So I'm so confident that ndahingire nyũmba ĩyo. Ngĩmũria nĩkĩ, nyũmba yaku rĩ nĩ hingũre na tũtirona ta kwĩna mũndũ. Ngĩmũria ta ndorerai kana kwĩna kĩndũ. Ũrĩa waheire riboti ndiĩ kana nĩ kũnjũraga njũragaga. Tondũ anjĩrire nginya carpet nĩ thiũ. So Joel arandirikanagia mũthenya ũngĩ atĩ mũthenya ũcio ngĩina worship haha eciragia nĩ kũrikĩra ndararikĩra. O hĩndĩ ĩyo nĩ ihũra rĩrĩa ndaringĩtwo, tondũ rĩu ningĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, ndakiuma wĩra kanyũmba nĩko kau nĩ gakuo kila kĩndũ, rĩu ndacoka zero. Haya ngĩkiuga aithuru ũrĩa gwagĩthiĩ rĩ nĩ wega, Ngai agocwo maũndũ-inĩ mothe. So niĩ ngĩgĩcoka gwitũ kũrĩa twathiaga gacagaca-inĩ tũkiuga twarĩ na my brother warĩ hau akuaga na bodaboda. So rĩu niĩ twateithanagia ũguo, maybe agathiĩ wĩra mũthenya na niĩ akahe ũtukũ, kana niĩ akahe bodaboda mũthenya nake agathiĩ ũtukũ, nĩgetha tũteithanie ũguo. Mũthenya ũmwe rĩ, ũhoro ũyũ ndĩrauma nĩ within a period of 1 or 2 months, agĩcemania na mĩkora
ngwiciria yarĩ tani yakwa no agĩkorwo we nĩwe wathiĩ agĩcemania na mĩkora na ĩkĩmũhũra ĩkĩmũtunya nduthi na ĩkĩmũraga. So haha nĩ ihũra ona ndirĩ ndĩra heal kũrwara wega, ndirĩ ndahona wega. Haya ndarũgama wĩra nĩ ndaiywo. Now my brother is gone. Ngirigwo rĩu rĩ Ngai rĩ we wĩna maũrĩa ũkuo nĩ ma nĩtũrakĩrwo wĩkuo na maya mothe marekĩka ũũ wĩkũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩanjĩrire Ngai ekuo ngũrũgũthe na ithanwa, tondũ maũndũ marĩa mahapenaga hĩndĩ ĩyo niĩ ndingĩetĩkirie atĩ nĩ kũrĩ Ngai. So ngĩgĩtua itua rĩu ũrĩa gwagĩthiĩ nĩ gũgĩthiĩ na ngĩgĩtĩkĩra situation. No niĩ gĩcagi ndiahotire gũikara tondũ wambĩrĩra hau na maũndũ marĩa makĩnyumĩte thutha. So ndonire ũndũ mwega nĩ ngĩoya rũni ngiuga njethe kaũndũ ingĩka, no ndiugaga nĩ matua ndatuire ma haraka. Ngiuga niĩ anga ngwenda gũikara kũraya na gwitũ, thiĩ ngarute wĩra kũraya na gwitũ. So I decided ngĩoya rũni na ngĩgata ndege na ngĩthiĩ Qatar na ngĩkĩona wĩra kũu. Ndona wĩra ndathire ngĩruta wĩra mweri ũmwe, ningĩ thĩna ũrĩa wanda ũgĩũkĩra ndingĩrire mweri wa kerĩ. Ndathiĩ thibitarĩ rĩ makĩnduta thakame magĩthima thĩna ndũroneka, ngĩtũmwo scan thĩna ndũroneka. Ndatũmirwo maita matekũnyihĩra maita 6 thĩna ũkĩagaga. Rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we ũkombe ũikare gũkũ tondũ thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ ũroneka wĩna thĩna no nĩ wĩhithĩte, ũikare mĩeri 6 thĩna wambe wĩyumĩrie nĩgetha tũhote gũgũ-treat. So gũkĩritũha tondũ kũrĩa expenses ciakwa ci igũrũ kũringana na ũrĩa tũra-compare na gũkũ, tondũ mbeca rĩu ndakĩrutagĩrwo gũkũ ngatũmĩrwo nĩcio ndĩrahũthĩra kũrĩa kĩrĩa mahete kũrĩa no nyũmba. So ũhoro wa irio, transport na kũrĩha thibitarĩ nĩ niĩ nderũgamagĩrĩra. So ũgakora nĩ ndĩrahũthĩra mbia nyingĩ mũno, tondũ gũkũ makĩndũmĩra ta ngiri 30, 34, 35 cirakinya kũrĩa ciĩ ngiri. So ngiri ĩmwe ona ndũngĩhũthĩra ona wiki 2. So ngĩona ũndũ ũrĩa rĩu ingĩekire rĩ nĩ gũkomba mbeca ingĩ cia kũrĩha tigiti wa gũcoka ningĩ gũkũ. Ngĩgĩka ũguo na ngĩgĩkomba na ngĩrĩha ndege ngĩgĩũka gũkũ, ngĩkiuga rĩu ngĩhonere gũkũ. Twoka gũkũ rĩ nĩ ndokire na ngĩaria na bishop na ngĩkĩmũhe rũgano rwakwa na akĩnjigua agĩthikĩrĩria akĩnjĩra na tũkĩhoya na akĩnjĩra in case kũngĩkiumĩra ũndũ rĩ nĩ ngakwĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ ndonire ndingĩhota gũcoka mũciĩ nĩ ũndũ wa maruo marĩa ndatigĩte kuo. So I decided niĩ ngũikara rĩu gũkũ street ta arũme arĩa angĩ, ngĩhoya mũndũ ani host, akĩni host haha Gĩthũrai na ngĩgĩikara. No rĩu kũu nĩ kwene, ndirĩ mbia ndirĩ kĩ, mũndũ nĩ athiaga kanoga. So ngĩona kwambia kũgĩa tũmatharau ũguo 1 2 1 2, ngĩona niĩ ndikũmũgia mũno, ngĩmenya ũrĩa ngwĩka. Ngĩthiĩ Gĩthũrai ngĩetha kawĩra, ngĩona kawĩra karĩa ndahetwo hau, ndahetwo wĩra ndarĩhagwo 200 ũtukũ mũgima, wĩra wa hoteli ũgatinda ũgĩcabu ũtukũ mũgima ndũrakoma, ũkaneo rũcinĩ 200 ũkerwo umagara. So kũrĩa ndĩraumagara rĩ ndirĩ gwa gũthiĩ. So ndaheagwo 200 ngahũra raundi gũkũ 44 na 45 hwaĩ-inĩ wakinya ngacomoka ngacoka wĩra-inĩ. So ũgathiĩ na ũgakĩruta wĩra matekũmenya ũrĩa we wagĩtinda, na ngĩkĩruta kwa ihinda ndianinire mweri, ngĩona nĩ haritũha. Ngĩikaranga ũguo
niguo ndokire bishop akihe wira guku na ona hetwo wira guku gutiahuthire no ndiragoca Ngai tondu ni utumite nginye haha ndi na ngakorwo ndirahota kuraha Ngai ndirikanaga hindi turaikarite na kahura haria ngamuririkania muthenya umwe okay ndaheo wira guku ri ndarutire wira guku ngicoka ngitwarwo Mebre riu ni undu wa mathire maria ndoete mari mathire manene maruni manene we ngiri kugutha magana matatu hau uguo so ni ndarihagwo tubesa twakwa tuothe ndumite kuria nigetha baba ndagathie atahwo tondu icio nacio ciari thoni ingi ndingietikirire ati tondu runi tu tuoete na ritwa riake ndoete imwe na account yakwa na imwe koya na account yake nigetha cigane so ni tubesa twakwa ndambite tugatuma kuu nigetha ndakae gugitahwo ni ndatigagwo na itari ona 10 he hindi tuokaga kigoco haha he mundu anjuririe kai kigoco mwikiraga repeat tondu nguo iria ndari nacio hindi ĩyo ĩngĩ nocio ndokire nacio muthi nicio ngoka nacio ke no riu arora aya angĩ akona anga nĩ macenjetie nguo no ũrĩa ũrainithia rĩ nguo no iria arĩ nacio so ndatwarwo wĩra Mebre rĩ ndarihaga mbeca ciothe rũni rĩu ndatigagwo nginya itarĩ na fare inoe niĩ no ndĩmũmakie nĩ ndathiĩ Mebre kuma haha nginya Mebre mweri na wiki 2 magũrũ gũthiĩ na gũcoka ndĩ ndakorire kahũra na haha etereire ngari tondu nĩ ndageragia kwĩhitha njaga of which ndiamenyaga ona andũ nĩ mamenyete tondu nĩ ndathire na ndeto icio ngĩcikora ikĩario we nĩ andũ ahonoku na hĩndĩ ĩyo by the way hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguĩte ndakua ngoro mũno na ngĩrigwo kaĩ andũ ahonoku nao magĩkĩhana atĩa handũ makũnyitĩrĩre nao marathiĩ gũkwanĩka ndigua ndakua ngoro na ndaugĩte nginya nĩ ngũtiga kanitha na ndatigĩte for your information ndatigire ngĩtiga kanitha na ngĩikaranga wiki 2 itegũka kanitha hĩndĩ mwanjagĩte ngĩokinyire nĩ ndaugire niĩ ĩyo kanitha ndikamĩkinya rĩngĩ angĩkorwo andũ arĩa tũrathiĩ gũikarania nao nĩ aya nĩo marathiĩ kũnyanĩka na kũnduta nguo no ngĩcoka ngĩririkana niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo na ũhoro wa ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ niĩ ngorio so ngĩcokera na ngĩcoka kanitha-inĩ so ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ no nĩ ngwenda kũmuonia atĩ Ngai nĩ acenjagia maũndũ na rĩrĩa twamwĩhoka nĩ okaga etererwo rĩrĩa ũkũmwĩhoka na ũkamweterera ũtarĩ na nganja nĩ Ngai wa ma ndahenanagia na wega wake ndatĩagĩra andũ maũthĩ tondu korwo niĩ nĩ kũndora andorire maũthĩ harĩa ndaikĩtio ndingĩaumire ndaikĩtio irima rĩarĩ iriku na irima rĩarĩ rĩa mũro no Ngai nĩ mwĩhokeku atĩ ndĩ haha nĩ ndũgamĩte rĩngĩ na nĩ ndĩrauga Jesũ nĩ mwathani na niĩ njugaga niĩ Ngai ona korwo ndakinya handũ ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa wananjĩkĩra ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ kũrĩa wanahatũra tondũ wanahatũra hatĩka-inĩ nene na kũndũ ndathekereirwo mũno no Ngai nĩ mwĩhokeku mwathani agocwo ngĩrĩkia wĩra wakwa niĩ ngũrĩkia na rwĩmbo nĩgetha tũhe mũhunjia witũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩtagwo Mũnyũmbi na Mũndeithia na ngũina ndiĩ kana Jimmy Ibra to
makĩmoragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. ya DVK nĩ nyinaga arĩa matoĩ nĩ nyinaga na rwĩmbo rũu nĩ ũkũrũkora hau na ingĩ nyingĩ nyinĩte Ngai nĩ ahotithĩtie gũkorwo ngĩka ũguo. Ngai amũrathime rĩu ngũkaribisha Kamau oke nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Tutashinda shetani kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anashindwa kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hama rĩtwa niĩ njĩtagwo Kamau na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani na ũteithio wa ngoro yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ. Yes, yenda tũthome ũndũ ndikwĩharĩirie mũno no Ngai no mwega tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũingĩre ibuku rĩa Thaburi. Thaburi nĩ 127. Psalms 127 inakuwaga neno ya baraka sana katika maisha yangu kwa sababu kila mtu ako na ushuhuda na Mungu wake na handũ Ngai anakuruta mwathani agocwo. Yes, kiugo kĩa Ngai gĩkauga Bwana
asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kukula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake, hivyo naam, hataona aibu watakaposema na adui langoni. Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Ebeneza. Asante kwa ajili ya siku ya leo Mungu, na kwa ajili ya neno ambayo umeweza kupanga kwa ajili ya siku ya leo Mungu. Naomba uwepo wako na Roho wako Mtakatifu akapata kutuongoza katika kila tutakalosema, katika kila jambo tutakalotamka mahali hapa. Wacha ikapata kuwa ni la kurudishia utukufu, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Ebeneza. Katika mafundisho na hata katika mahubiri Ebeneza, wacha ukapata kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tukiamini. Kiugo kia Ngai kiratwira ati Ngai angiaga gwaka nyumba, andu aria mararuta wira wa tuhu. Mwathani agocwo. Giki ni kiugo tuiguite kaingi na kaingi, na aingĩ nĩ tu practice ĩte na aingĩ nĩ tu experience ĩte. Mwathani agocwo ati tũngĩkorwo tũgĩaka nyũmba hatarĩ Ngai, tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ. Mwathani agocwo. Na tũngĩkorwo tũkĩrangĩra Ngai atekũrangĩra hamwe na ithuĩ, nĩ kuuga atĩ tũgũkorwo tũgĩkeca tũhũ. Mwathani agocwo. Kiugo gĩkĩ kĩrageria gũtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mega marĩa twĩkaga, na maũndũ nĩ mega marĩa twĩriragĩria thĩinĩ wa ngoro citũ. No thĩinĩ wa maũndũ mau Ngai angĩaga gũkorwo ho, tũgũkorwo tũkĩmark time. Mwathani agocwo. Tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ, wĩra ũtarĩ na umithio. Mwathani agocwo. Koguo nĩgetha wĩra ũrĩa tũrutaga ũkorwo wĩna umithio, no mũhaka Ngai akorwo involved handũ harĩa. Mwathani agocwo. Ninasema kazi yenu ni bure kuamka mapema na kukawia kwenda kulala na kukula chakula cha taabu. Bwana Yesu asifiwe. Rimwe nĩ twĩthĩnagia mũno na matarania, ona rimwe twĩ kanitha-inĩ tukaga ũndũ wa kũgoca Ngai naguo. Wahota gũkora mũndũ aikarĩte harĩa thaa ici na nĩ gũciria areciria ũrĩa mathirĩ maingĩhĩte, akaga kũririkana nĩ Ngai ũmũkinyĩtie hau akinyĩte. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ-inĩ mothe marĩa tũkoragwo tũgĩka, reke tũhucicage Ngai, tondũ ona ti hinya, ona ti kwĩrutanĩria mũno gũtũmaga Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Ti kwĩrutanĩria mũno gũtũmaga atĩ mũndũ agakorwo akĩgĩa kĩndũ kĩrĩa akoragwo erirĩirie. Mwathani agocwo. No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Koguo kiugo kĩa ũmũthĩ kĩratũruta atĩ tũkoragwo tũgĩka maũndũ kũringana na wendi wa Ngai. Mwathani agocwo. Nigetha maũndũ maitũ mothe makoragwo magĩthiĩ na mũbango. Ona rũciaro rwa Ngai arauga ni kiheo kuma kuri we. Tazama, wana ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Ona kugĩa ciana ti hinya, ona kuginya hau ukinyĩte ti atĩ nĩ ũndũ werutanĩirie mũno. Aca, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai citũmaga mũndũ ona agetwo mũciari. Mwathani agocwo. Nĩ tha cia Ngai citũmaga mũndũ agetwo baba kana mami. Mwathani agocwo. Koguo ti hinya witũ ũrĩa ũkoragwo hitho-inĩ, nĩwe ũkoragwo bangĩte maũndũ maitũ mothe, nigetha maũndũ marĩa tũrĩkoragwo tũgĩka magakorwo me ma kũmũkenia. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ mothe marĩa tũreka tũkoragwo tũkĩririkana Ngai. Akorwo rũciũ nĩ mande ũkĩroka wĩra, menya ũrathiĩ wĩra, na nĩ ũrathiĩ wĩra, no ũmenye ti hinya waku ũkũhotithia gwĩka atĩa, kũruta wĩra ũcio, na ti ũhoti waku ũgũkũhotithia kũruta wĩra ũcio. Mwathani agocwo. No nĩ ũndũ wa tha cia Jehova na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Hau kando hakacoka hakauga, kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Ati ciana cia hĩndĩ ya wanake waku nĩ ta mĩguĩ moko-inĩ ma mũguĩmi. Mwathani agocwo. Ati ũkoragwo hĩndĩ ciothe ciana ciaku ikoragwo cirigitĩirio. Mwathani agocwo. Na nĩ thengio mũno tondũ ũmũthĩ nĩtwarĩria mũno ũhoro wa ciana, na ciana cia wanake-inĩ nĩ ta mĩguĩ moko-inĩ ma mũguĩmi. Mwathani agocwo. Koguo mũguĩmi akoragwo anyitĩte mũguĩ ũrĩa akoragwo aũnyitĩte na hinya. Mwathani agocwo. Koguo ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ethĩ, reke tũnyitagĩrĩre ciana icio na maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Rĩu tani akorwo ndianyitĩrĩirwo rĩrĩa ndarĩ mwana, wahota gũkorwo ndingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarereirwo na njĩra ya Ngai, na njĩra ya ũhothingu na ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Nĩkĩo gĩtũmĩte hote kũrũgama mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ itarĩ na guoya, ngĩmwĩra Ngai nĩ ekaga. Mwathani agocwo. Koguo o mũciari nĩ arĩ na responsibility igũrũ rĩa mwana wake, tondũ ciana cikoragwo ciĩna maũndũ maingĩ
na mwana ndakoragwo akimenya maundu mamwe no maundu maria abundithagio ni muciari wake nimo anyitaga kinya ukoro-ini wake. Mwathani agocwo ringi. Ĩni koguo ciana ona Ngai akũrathima na kindu kiria akũrathima nakio ni your responsibility gukiramata. Mwathani agocwo kumanage kaundu kau Ngai akuhe nigetha thiini ukimwitikagia. Mwathani agocwo nigetha undu ucio ureka utuike wa kurehe umithio. Bwana Yesu asifiwe. Inasema heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo hataona aibu wakati wa kukutana na adui mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Irauga kahokena ni mundu uria uihuritie tene hindi yo ya tene Bible ikiandikwo gutiari na mishinga. Mwathani agocwo no ni kwari na bagi ciekiragwo ha mugongo ukikuga migwe. Mwathani agocwo Ngai akauga gukena ni mundu uria uihuritie kabagi kau. Mwathani agocwo nigetha hindi ya uru ungigoka ugakorwo wina hinya wa kuhurana na mucukani. Mwathani agocwo koguo hindi ya uru ni okaga no mundu uria mwega ni kumenyaga ati podo lako limeweza kujazwa kamondo kau gaku ka migwi, kamondo kau gaku ka hinya, kamondo kau karia ukoragwo wirutaniirie gekaundu kaihuritio ni maundu ma Ngai. Mwathani agocwo tondu kaingi tucemanagia na andu matari a Ngai na tugakorwo tukituika andu a kugwa. Mwathani agocwo no Ngai aratwira heri mtu yule aliyelijaza podo lake maana hataona aibu wakati wa kukutana na adui. Adui wanakujaga kila wakati na kila wakati katika kazi zetu, katika shughuli zetu za kila siku, hata katika nyumba zetu na hata katika mambo yenye tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai aratwira tuihurie modo citu cia wira. Mwathani agocwo na handu hangi niho yugaga tuweze kuvaa silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku ya uovu itakapokuja tuweze kushinda na nguvu za yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo niguo Ngai akwendaga tuigue muthenya wa umuthe na tugucoka ringi thaburi iyo yandikirwo ni mundu wetagwo Daudi ari murata wa Ngai muno na akiatua kwambia kwandika thaburi anga nionete maundu maingi muno haria Ngai amuruiriire riria ari kuria githaka-ini no Ngai wari nake na riria atuire kwambiriria wira no Ngai wari nake. Mwathani agocwo na nikio thiini wa thaburi imwe igacoka igaturirikania heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki wala kusimama katika njia ya wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Ati gukena ni mundu uria atathiaga njira-ini cia riuriro. Mwathani agocwo na kurugama njira-ini cia andu aria ehia. Mwathani agocwo wala kuketi katika baraza la wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwina mundu uria uretwo gukena ni mundu uria utathiaga njira-ini cia riuriro uria ukoragwo unyitite uthingu no horo uria wa ma wa Ngai. Mwathani agocwo Ngai areta gukena. Alafu hapo mbele inasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ati watho wa Ngai niguo ukorwo ugikenagia ngoro yaku hindi ciothe na ugakorwo ugiciria horo ucio utuko ona muthenya. Mwathani agocwo Ngai augite tutigathie njira ino na niguo andu othe marathie na guku nie ndiguthie ekenjetwo mundu mukigu no ndiguthie. Mwathani agocwo Ngai augite giki na giki gitibatie kuhutio nie ndikuhutia. Mwathani agocwo ona akorwo andu othe ni marahutia nie ndikuhutia tondu nikio andu acio nio maretwo gukena. Mwathani agocwo. Alafu kama hali gatatu kakauga naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji uzao matunda yake kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mle mtu mwenye anaweka sheria ya Mungu katika roho yake atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ambao huzaa matunda kwa wakati wake. Yaani kimera giaku gia kinya uri korogo wa guciara matunda tondu ni ureka uria Ngai arenda ukorwo ugika. Mwathani agocwo kanitha. Ĩni Ngai arauga mundu uria ukorwo ukirumirira uhoro wa ma no thingu arituikaga ta muti uhanditwo ni ndeini cia mai. Muti ucio gutire hindi wagaga riri, muti ucio gutire hindi wa guciara. Mwathani agocwo. Alafu hapo mbele inaendelea ikisema uzao matunda kwa wala jani lake halinyauki na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa katika hii maisha lazima ukue ukifanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwina andu maona kufanikiwa tari kugia maundu maingi
no kũbanikiwa kũrĩa kũnene nĩ gũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Tondũ roho ũcio nĩ akwaragĩria o mũthenya na ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka. Mwathani agocwo. Nĩgetha ona ũru ũngĩgoka ũtuĩke nĩ mũrimũ kana kĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo ena ũma atĩ Ngai nĩ akũhingia ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Despite ya ũritũ ũrĩa ũkaga, Ngai nĩ akoragwo hamwe na mũndũ ũcio. Kwa hivyo hata mabaya ikikuja utakuwa kama mti huo ambaye majani yake haitapata kunyauka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ekauga atiriri, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mwathani agocwo. Kwina andu aria matari athingu na mawero uguo niguo utagukorwo kwi mwena wao. Ule mtu mwenye ni muovu ama mwenye dhambi anafananishwa kama makapi. Makapi ni ile wakati unapepeta mahindi, hizi zile vitu zinatokaga. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ucio akoragwo akihurutwo o kuria aguthie. Mwathani agocwo. Koguo ugituika mwaganu ugutuika ta andu acio. Mwathani agocwo. Ugutuika ta manyamu mau makapi mau ma kuhurunjwo. Mwathani agocwo. Makapi mau mahurunjagwo ni ruhuho o kuria rurathie. Koguo mundu ucio ndakoragwo akimenya niki kiega nake na niki gitagirire gukorwo mwena wake. Mwathani agocwo. Yapeperushwa na upepo. Kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mwenye haki anaambiwa hatasimama katika hukumu kwa sababu huyo mtu hafai kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ufatie gutwirwo ni mundu ukoretwo agika maundu uria kwagirire na ndagikorwo kiungano-ini kia andu aria athingu. Mwathani agocwo. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira thini wa Thaburi. Huyo mtu hafai hatakuwa katika kusanyiko, hafai kukua katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ati Ngai nioe njira ya andu aria athingu na njira ya andu aria matari athingu no yari uritho. Mwathani agocwo. Koguo maundu-ini mothe maria turikaga akorwo wi muthingu Ngai nioe njira ciaku. Mwathani agocwo. Koguo uhoro wa gwitanga na kwigia Ngai ni akoragwo akimenya. Mwathani agocwo. Koguo ndubatie gutinda ugitanga maundu-ini, ndubatie gukorwo ugitinda ugitarania maundu maingi, we ugaturia iru na ukaira Ngai undu uyu niwe ndagutigira thiini wa mahoya makwa, niwe ndatigira ona njui tondu niwe ukaga o ihinda riria wenda. Mwathani agocwo. Tondu Ngai ndagaga gucerera andu ake. Mwathani agocwo. Amen. Koguo kiu nikio kiugo kia Ngai kia muthenya wa umuthi, tumenyage ti hinya witu ututuragia na ti kwirutaniria muno gutuma tukagia indo. Mwathani agocwo. Na ningi ti ati ni gwitungumania muno kana gukira tene kana kuria irio cia kwihingiriria muno. Mwathani agocwo. No ni undu wa tha cia Ngai na ni undu wa hinya wa Ngai na ni undu wa ku involve Ngai maundu-ini mothe. Ukoragwo na uma ati ona korwo mothe ndirathinika, rucio no muhaka ngakorwo na kiria, rucio no muhaka ngatherema. Mwathani agocwo. Akorwo mothe ndi murwaru, rucio no muhaka ngahona. Mwathani agocwo. Akorwo mothe ndi na mathina maingi, rucio no muhaka ngetwo mundu murathime. Mwathani agocwo. Koguo kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi na hope ni mwarathimo. Yes, ni nyendete tu story. Nigo muhe story ya mwana umwe kahi gathiete gwa hindi imwe gakimuria baba, tondu nituthia kanitha kaingi na kaingi tuigua ukiaria uhoro wa Ngai, nie ningienda kumenya Ngai uyu akoragwo aigana atia. Akahi kau akiuria ithe o hindi o makiaria gugituika ndege ni yahituka hau iguru. Baba akimuria atiriri, ndege ri rahituka kuria iguru ri urona igana atia? Baba akimwira atiriri, kana kahi gakira baba wa atiriri, kadege kare ni kanini muno ona ndingihota gukarora na maitho makwa, ona ndingihota gukona wega. Mwathani agocwo. No gugituika hindi iyo ingi akioya kana o kahi karia gake agigatwara airport. Mwathani agocwo. Akimuria ehi ndege no urona igana atia? Baba kahi karia gakiuga atiriri, ndege no ni nene muno ona ndingihota kuona muico, ona ingiingira thiini ndahota kurira kuo thiini. Mwathani agocwo. Koguo gugituika akira baba wa kikera kahi karia atiriri, uguo niguo Ngai akoragwo ahana thiini wa muturire wa mundu. Mwathani agocwo. Koguo unene wa Ngai ni uria uthiaga na mbere umukuhiriirie, na uraihu na kunyiha kwa Ngai no uria uthiaga uraihaniriire nake. Koguo ri kahi karia gakimenya koguo ndathie na mbere na kukuhiriria Ngai noguo ndirionaga unene wake. Mwathani agocwo. Ndathie na mbere na kuraihiriria Ngai noguo itare muonaga. Mwathani agocwo. Koguo hope ni mwarathimo na Ngai agie mbere ya maundu mothe. Amen. Nawe Ngai akurathime.
na kuongerere kiugo kĩngĩ thĩinĩ waku. Ũguo rekei tũkuhĩrĩrie Ngai nĩgetha tũmuonage e mũnene. Githĩ tiguo? Ngĩthoma maandĩko mau hau igũrũ, ũrauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma, ũguo nĩguo Ngai arigicagĩria kĩrĩndĩ gĩake. So hĩndĩ ciothe tũrĩarigicĩrie na tũrĩirigĩre nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, na nĩngũmũhoya rĩu tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai. Hau hangĩ nĩngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Amen. Hallelujah. Na tũkĩgoca Ngai, turute indo citũ cia mĩhothi na icunjĩ cia 10, tuthiĩ na mbere na kĩbindi kĩu gĩa kũgoca. Ngai amũrathime. Amen. Na ayuthi aitũ mũrĩ arathime na nĩ tũmwendete mũno, na thiri ĩkumbũka ndĩkoragwo ĩ thiri hĩndĩ ĩngĩ. Kwoguo Ngai amwĩke maũndũ mega, na arĩa othe matungatĩte Ngai amũrathime. Hallelujah.
ona ruo na gĩkũsikire mũthia nĩkũrĩ ũrĩa wetĩtire ngatũreana thayũ nĩkuona Jerusalemu nĩkũrahe gĩoka nĩgetio na ũge mũtare woneka thĩ na kamũhikania thĩinĩ yũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke nĩguo Ngai witũ Kwaingĩra kũhoteka akaroho mũtheru nĩ anyumagĩrĩria ũmĩrĩria rũgendo rwaku rũrũmĩra nĩkuona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka nĩgetio na ũmwe mũtarĩ woneka thĩ nake mũhikania thĩinĩ yũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe haleluya haleluya Yesu haleluya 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 matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe haleluya haleluya Yesu haleluya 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 matukũ makwa mothe korogera Ngai wakwa korogera Ngai wakwa korogera Ngai wakwa matukũ makwa mothe korogera Ngai wakwa korogera Ngai wakwa korogera Ngai wakwa matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Nĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Nĩtuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Tũgwetaga twĩ thĩna we ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwetaga twĩ thĩna we matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwetaga twĩ thĩna we ũrĩ
Shangora vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangora vigelegele kwa Bwana Yesu.
Tumia
Oye, diga, y
ngoro-inĩ yake ya ũthamaki. Twagucokeria ngatho na twagutia muno ni undu wa utungata ucio muthamaki wamukire nacio irathimo ciaku witikire gutukinyiriria kuringana na wega waku. We niwe Ngai wa ma na niwe turaca, tutire na Ngai ungi tuwi, we nowe wiki. Ni twaguthaitha uturore na ritho ria tha. Ngai witu kuria tuohetwo witikire gutuohora, namo maundu maitu maria makwamite witikire kumakwamura kugerera kigoco giki muthamaki munene. Twatuanga mihingo ciothe iria ingikorwo muthamaki tuhingiriirio ni uria muru, itikira gutuohora muthamaki wa thamaki, na witikire gutukinyiriria irathimo ciaku. We wi Ngai wa ma, na we wi Ngai mutugi, na wehokwo ni wihokekaga. Itikira kwamukira igongona riri thiini wa ritwa ria Ngai hithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, twahoya na twagucokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũigane. Rĩu ngucokeria Pastor Lucy, na itacokeirie Pastor Lucy, nguhe chairman wa youth getha tugeithie, coke anengere Pastor Lucy. Karibu sana teacher dancer. Ngai twamũrathime. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo David K. God is good. Tumpigie makofi mazuri. Wow. So ni siku ingine njema. We thank God for his goodness and for his mercies. Bwana asifiwe sana. And kigogona nita soketi iri oguo. Bwana asifiwe sana. Wenda gucaji thimu yaku guthiaga uga connect ari oguo. Bwana asifiwe. Kigogona nakio ni guka winyitithanie nakio na niguo ugatuika charged. Bwana asifiwe. So ni rudishie shukrani our pastor and also our archbishop in absence. Bwana asifiwe for the chance that we had. Hallelujah. So barikiweni sana, muwe na wiki ya baraka. Amen. Good. So wana youth wote kujeni hapa mjitaje majina. Bwana asifiwe sana. So mkuje mjitaje majina na mtabarikiwa. Hallelujah. Amen, amen, amen. Tuwapigie Bwana, tuwapigie makofi wanapokuja. Amen, amen, amen. So tuanze on my right. Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha. Mĩaraho mĩega nĩ mĩaraho. Nĩma mĩaraho mĩega nĩ honokete na Jesũ nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa na nĩ ngwenda kũmũtũrĩra ahotithĩtie tũtwaranĩte nake ikinya gwa ikinya na ya Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo nĩ honokete njĩtagwo Lucy Wambui Gĩthĩnji. Amen. Ndamugeithia rĩngĩ geithĩkai. Niĩ njĩtagwo David K. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Wallace Waithaka Shege. Nimeokoka. Amen. Praise God. Praise God again.
Kwa majina ni Simon Dingori wa Githire. Have a blessed Sunday. God is good. Danson Gige Bogo nihonokete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Susan Wanjiro, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na nitamwishia. Praise God. Hama ritoje sago Irene Nyambura Mwangi na nihonokete na Jesu ni mwathani thini wa muturire wakwa. Mwathani agoshwo ringi. Hama ritwa njitagwo Boniface Kamau na ndi murathime ni undu wa tha cia Jehova, ndi muhonoku na Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Murathimo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hama ritwa makwa njitagwo Steven Mureithi wa Njoroge na nihonokete. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Jimmy, nimeokoka na nilienda Sunday school, kwa hivyo niko na memory verse. Kuna hii word naipenda sana, Psalms 118 verse 8 nasema it's better to trust on the Lord than to depend on men. So mimi nataka ni encourage, tumainieni Bwana, usidepend mtu. Unaweza kuwa umeomba mtu kitu alafu at the end of the day akufail. So barikiweni. So tunaweza keti. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. So hurutira mwaki wa roho tukahore ciugo cia wĩtĩkio mũtũnganie. Karibu sana pastor. Amen. Ngai amũrathime. Kwendaga meyuge marĩtwa na harĩ mũtanaiga rĩtwa rĩake, nigetha rĩrĩa me gatagatĩ-inĩ gaitũ gatigaga kuga mũyuthi ũrĩa wĩtũteru, we wĩtũteru, mũyuthi ũrĩa wĩ njuĩrĩ ĩhana ũna, githĩ itiguo? Tũmamenye marĩtwa mao, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amũrathime mũrĩ a goro na mũrĩ a magegania, na ithuĩ korwo nĩ tuonire wa gũtũnyita moko hĩndĩ ĩyo twarĩ a yuthi, ũũ tũrĩ tiguo tũngĩrĩ. Nginya nĩ twĩriragĩria narĩ korwo ũyuthi no ũcoke harĩa ndagereire ndingĩgera. Ndĩ tiguo andũ a Ngai, no Ngai nĩ mwega, tondũ kwa Ngai gũtikoragwo gwĩ gũcerere. Harĩa agũkorerera ũguo, agũkoragĩrĩra, agatũma magũrũ maku magĩe hinya na ihenya, ũgakaba nginya hĩndĩ ya Sunday school, nginya hĩndĩ ya ũyuthi, ũkanyitanĩria mothe hamwe, ũgakorwo nĩ ũrĩkĩtie wĩra wothe. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega, andũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ moe moko mao na igũrũ, ageni aitũ arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, guoko igũrũ, mũgeni witũ guoko igũrũ. Haleluya. Mũgeni guoko igũrũ. Mũgeni tũtige gwĩtigĩra ndue guoko igũrũ, andũ kwĩrwo honoke. Mũgeni guoko igũrũ. Haleluya. Angĩkorwo gũtirĩ na mũgeni witũ wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ gwĩtigĩra wetigĩra, nĩ ndĩrakuona, no gũtirĩ na ũru haha, no kĩrathimo, rathimo ũinũke wĩ mũrathime. Baba Yvonne gĩũke ũrũgamĩrĩre ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩrai Baba Yvonne rũhĩ. Kanitha Ngai akumio, ngakena nĩ kũmuona mwĩna thayũ, ngakena nĩ kũmuona mũmenyereirwo nĩ Ngai na mwĩna riri na mũkirĩrĩirie o mwetereire Ngai. Na niĩ nĩ ngenete nĩ gũkorwo na niĩ Ngai nĩ amenyereire, akandwara thabarĩ cia kũraihu, akanjokia, akangitĩra mĩena-inĩ yothe, ngakena na ngamũcokeria ngatho. Ũndũ ũrĩa ingiuga no gũikara tũkuhĩrĩirie Ngai, gũikara tũkuhĩrĩirie Ngai kabisa kabisa, nĩ tondũ o toguo mũhunjia kugaga, mũhunjia uma mwanake gũtwĩra the more ũkuhĩrĩirie Ngai
the more uku experience ngai munene, the more ukuona ngai munene na kwagĩrĩire mwena waku, the more uku experience divine power, the more uku experience supernatural power. Ngai ndakĩmũrathime na mũmenyerere. Onawe Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndũkainũke tondũ rĩu ndakuona rĩu nĩ ndahona, nĩ wamenya nĩ ha tũtonanĩte. Ngai amũrathime. O mũndũ githĩ ndarĩ wĩra ũrĩa arutaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Angĩaga gũkorwo hau thĩ gũtigĩaga na kĩmwanya, gĩkaingĩria heho ĩ, gĩthũri gĩgatura ĩ. Haleluya. Koguo mũndũ harĩa hake heke. Ĩni ndaikia maitho ũguo ngona he kĩmwanya kĩrarĩ haha ũguo. Ithe itiguo. Mũnake mũndũ ũrĩa nake mwene ũguo ngĩmwĩra nĩ ũrona kĩmwanya gĩkĩ kĩ haha ũguo. Gũkũ gũtirakana. Mũhũrĩre iruhĩ onoko mũtiramenya nũ. O mũndũ arĩa wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Nga, na rekei tũrute wĩra ũcio twĩendeire tondũ ti kuohwo tuohirwo na mĩkwa, nĩ kwĩende. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Hakwa nĩ ngwanĩra ũhoro wa gĩthomo kĩu kĩa Friday, tũgĩkĩrĩre mũno makĩria na tũtigũthiĩ na mbere, nĩ tũkũrĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩe na mũcemanio na atongoria aitũ, nĩgetha hagĩe na mũbango mwega wa ihinda rĩu, tondũ kahinda nĩ kanini mũno na nĩ ihinda rĩna wĩra mũingĩ. Githĩ tiguo indungata cia Ngai? Na kwoguo Ngai amwĩke wega. Tũrũgame na igũrũ. Haleluya. Tũrĩ arathime tondũ nĩ tũrathimĩtwo. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na thitako atĩ hatirĩ mũndũ ũrũgamĩte, tondũ ndungata ya Ngai nĩ yũkire na yeka atĩa na yarũgama. Kwoguo ona ndũgamĩte haha already hatirĩ na kĩ, hatirĩ na gap, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na no nginya wĩra wothe wĩkwo atĩa ũrutwo. Kwoguo Sunday nĩ athuri, ũguo nĩ gũkaga mwĩharĩirie, harĩa hekuonekera kamweka tũgeka atĩa, tũgatungata nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrio kana tũratarwo, tũtitaragwo atĩ nĩgetha tũgĩe na ũru wa ngoro kana tũrakare atĩ kũu no ngũmano, kũu no kwĩranio. Aca, twĩragwo ũguo nĩgetha maũndũ magĩrĩre, magĩrĩre biũ. Kanitha wa Ngai ũgĩe na kĩ, mwĩrĩ wa Kristo ũgĩe na ĩni ũgĩe na hinya. Na kwoguo caria mũrata, mũrie aimĩte kũnetagwo atĩa, mwendithĩrie maũndũ mega, mũrathĩre wiki njega ya kĩrathimo. Amen. Wona wiki yaku ndĩnagĩrĩra, ũmenye nĩ ũcio mũrata waku ũtanakwendithĩria wega, akwendithĩria na makoro, na niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũnyendithĩria. Haleluya. No niĩ ndĩramwendithĩria inyuothe maũndũ mega na wiki njega ya kĩrathimo. Amen. We ũtarendithanĩria ihinda rĩega, ko ũtarenda we gũkorwo na ihinda rĩega, na nĩguo wiki ĩno nditũ ya kwambia rũciũ, ndũmuongerere maũndũ mangĩ marĩa ũgũtigĩtie. Amen, amen, amen. Mwĩre Jehova arokũrathima.
Amen. Caria mũrata ũngĩ kwaca ũrĩa wĩiguaga ona ndwendaga mũkuhanĩrĩrie. Ta mũrathime ũmũthĩ na ũmwendithĩrie maũndũ mega wone ũrĩa gũkwagĩra. Amen. Mwĩre Jehova arokũrathima. Amen. Na ni ihinda-inĩ rĩrĩ nyendithĩrie Ibra ihinda rĩega tondũ ndinona mũndũ wathiĩ harĩ we. Ibra ndakwendithĩria maũndũ mega, wiki njega ya kĩrathimo, mabeca maingĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩ bamĩrĩ yaku, Ngai akwaramĩrie mĩhaka, nginya baba wanyu eriririe gũkũgaĩra indo. Ndakwendithĩria maũndũ mega, manyama maingĩ, mabia maingĩ, gĩkeno kĩingĩ, ũtugi mũingĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nyama cia Jumatatũ na mũgate na maĩ, cia wakerĩ mũgate na nyama na maĩ, cia wagatatũ nyama na mũgate na maĩ, cia wakana nyama mũgate na maĩ, wagatano nyama mũgate na maĩ, Juma nyama mũgate na maĩ, cia Sunday tũkaiyĩra. Amen. Ngai amũrathime. Amen. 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 Twerekere. Amen. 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 Hakanyama hangenagia. Kwaca kambũri harĩa kanoreire ũguo. Ngai amũrathime. Wona kaga nĩngũmenya mwanjĩra ona haha no gatikwaga. Kamwe ikara thĩ na arata tũtimerĩte na nĩguo marĩa goro mũtũrĩre-inĩ witũ. Arata aitũ mũrĩa goro mũtũrĩre-inĩ, mwĩ kĩguni kanitha-inĩ wa Ngai. Nĩtũmwendete makĩria ma mũno. Rekei tũtũranie twĩ ngwatanĩro. Arata aitũ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Arĩ ndũkĩogeithie kanitha ũkĩmeraga nĩ ũrataka kuwaona. Jesu anenehe. Mwathani witũ akumio. Njĩtagwo Teresia Njĩhia, nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani. Ndirĩ na ũru no kũmwenda nĩmwendete mũno makĩria nĩ tondũ twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Koguo tũtungatĩre mwĩrĩ wa Kristo twĩ hamwe na Ngai witũ atũrathime. Amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. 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 Mũrathimwo nĩ Ngai. Twarĩkania na
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko
ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũguragĩria maũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make